arauga na wa Karitũ nĩ akwĩgera kamũgeka handũ harĩkũ? Kwanyitana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jimmy. Happy birthday to you. How old are you now? Naikomi. Happy birthday, dear Jimmy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jimmy. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay, dear Ham. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Najimilia itamata. Najimilia itamata ni keki no ya birthday. Weka no weka ate. Awira amadigo soma nitira keki. Tie mundu andirika nitira keki. Ndakarira kwa nyina wao. Thank you muno ni aria meciritio horo. Thank you very much. Tomere gerege. Thank you very much. Nyina ngare harĩa watu maheo keki. Nyina ngare kuhĩrĩria harĩa. Kuhĩrĩria harĩa watu maheo keki. Na mũkũrenga nake. Ukatunyite kahiũ nae haha. Nyina ngare ũrĩa ũngĩ. Na nyina ngare ũcio. Kuhĩrĩria nyina ngare. Thego gedi gukwiraga arata Jimmy ni ariko no. Master ukara tureke keki ino. Kamoigwe. Ni mukinyu. Kamoigwe ni arahikanirie hwai. Boka. Na taguka. Aya nyita ikahiũ. Keki ino riu ni yukite ni undu wa gitio kianyu. Happy birthday. Thank you very much. Goromio ni nyina wa Ngarieri. Nio matuma heo keki. Kana tiguo? Gũkũ nĩ Thank you. Riu keki iri ha tutingiaria muno maundu maria ngwendaga kuga ni makinya hau.
And how are you? My name is Jimmy Kagoni from Prometo Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Prometo. We assist you with the project management, and we also assist you with the financing. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30%, and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together, and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Prometo, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Prometo. Thank you. Turugame na iguru nigetha mutungatiri atuike wa kuingira. Turugame na iguru. Muinithie thii na mbere na gutunengera rwimbo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Thank you. No tambe tikare thi ndagĩka oro ĩmwe tu. Thank you. Thank you. Mũtungatĩri ũmũthĩ nĩ wona twĩna mũinithia ũrainithia kĩgoco. Nĩ mwamwenda? Nĩ aratũtwarithia wega. Etagwo Gĩtaũ. Nĩ Ngũgĩ wa Gĩtaũ. George wa Ngũgĩ, na nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno, nĩ mwanake ũgũthiĩ kũndũ kũnene mũno, na nĩtũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndoya mweke ũyũ nĩgetha njĩkĩre kwamũkĩra andũ arĩa othe maratwĩrorera na andũ arĩa me gũkũ. Hamarĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Jesũ Kristo na nĩ twĩ ndũgũ nene mũno tondũ wa kũhonokia. Although nĩ kũrĩ na andũ moigaga ũhonokio wakwa ti serious, mũtungatĩri kahiũ, no nĩ njĩtĩkanagia naguo, tondũ rĩrĩ ũhonokio wakwa no ũringithanio na waku kahiũ. Ũtungatĩri tarĩ we no wĩingate ngoma, niĩ ndingĩingata. Niĩ ona ũngĩona ũkĩingatĩra harĩa ndĩrora ũguo thiĩ na gũkũ ũguo, ũhonokio ũcio nĩ ũmwe. Rĩu niĩ nĩ njugaga ũhonokio rĩu nĩ ũkwenda kwambia gũthimagwo na marũngo mũtungatĩri matini, mũndũ akamenyeka nĩ mũhiũ kana ti mũhoro. Ithe tiguo? Angĩkorwo kĩgeranio nĩ gĩkagwo 80% na igana kwa igana, andũ aingĩ haha ũguo ti igana tũgĩkinya igana kwa igana, nĩguo? Na wĩtĩkie tũtingĩkinya igana kwa igana rĩ, kwĩna andũ angĩ kĩbiriti-inĩ kĩu nĩwaigua marainithia oro harĩa. So thank you very much. Rĩu mũthio mũgĩtũhoyaga ndĩ ti wega, na nĩtũkenaga mũno hĩndĩ tũkwamũkĩra ndungata cia Ngai, tondũ ndungata cia Ngai nĩo makorwo makuĩte kĩrathimo, na nĩtũkwenda kũmwamũkĩra na njĩra nene. Nĩngwenda kũgeithia mũno makĩria we ũratwamũkĩra wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra.
origini Jesu Ngugo wa Karanja na nitukenaga muno ni tondu wa wendo waku uri uthie na mbere na gutuonia na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake na tha ciake nyingi muno. Tukamwamukira mwikundu kuri guothe muratwamukira angi mwi Kenya ari angi mwi nja ya bururi tuoka guku imwe kwa imwe nginyagia kundu gwitagwo guku ni gwitagwo atia Gaitheri na tukite guku ni tondu wa kuma hindira Ngai atuheire ministry ya gwika wega na ni mwithio ta family no twitaga the Murio family ni twambiriirie wira wa gutugaga andu na tukiuga ni tukwenda kuhutia mitore ya andu ingi muno tora kungioteteka tukite guku kweheria giconoko iro cio ngi tukire kweheria giconoko. Maandiko maigaga ati kanitha uria mwega ni uria uthia kurora ciana cia ndigwa na atumia ndigwa riro cio ngi riu kanitha-ini uria mwega na nikio gitumite tuke tutongoretio ni mutungatiri wa parish ino ndona twina mutungatiri Kahio DYO wa kuria Mount Kenya Murang'a South ni tukena muno twina leaders ingi haha uguo na athuri a kanitha na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tukimwamukira nigetha mwitikire kwinyitane hamwe na hivi tukwenda kwambiria na kuga atiri mutugo wa Kristo ni gwika wega. Riu twi thiini wa mutugo-ini wa Kristo wa guka gwika wega na nigwenda kunyitanira we ratunyitira muthenya umuthi witikire kunyitane hamwe na ithui thiini wa mutugo wa gwika wega. Wiga atiri kuria guothe Jesu athiaga agikaga atia kugienda kumenya kundu kuria Kristo ari ni kuria kurekwo wega na kiu ni kindu kimwe gia gukumenyithia atiriri ati Kristo e haha nigetha twane hamwe na ithui na twike wega. Maandiko migaga atiri thiini fikuri Thaburi igana ria miro Thaburi Dikana 126 ga atiriri ati hindira ciana cia Israeli maimaga bururi-ini wa rukombo mahanaga taya mekurota muthenya wa umuthi nyina wa Ngari ahana toyo kurota muthenya no ucio ngecirie muthenya to gukuru no ukuhane muthenya wa umuthi ni Ngai wikite uguo gukora igutuge ni Ngai wikite uguo ni Ngai wikite uguo tondu gutire mundu ungiota gucenjeria mundu muturi Ngai nowe ungiota gucenjeria mundu muturire na nikio ndenda kumwira tukire gwika wega na kwira Ngai ni wega ni tondu wa kundu kuria turutite na nikwenda kumunyita ogeni ithuothe twi thiini wa giikaro giki ngikona Ngai ekwa neighbor umenye eitura ria kwanyu atigio mukiro umwe oke gwaku umuthi tuka kwira Ngai ni wikite magegania mara tangiota gutariria ona ungiona wiki ino no ngia kuhoya Ngai na maundu maingi no wire Ngai ndirakuonire wi kwa nyina Ngari kwa nyina wa Ngari ona ni njui no uke gwakwa ithe ti horo wa ma ati ona ngia kaundu kangi ungira Ngai nako no wire Ngai niragucokeria ngatho ito ndirakuonire uri kwa nyina wa Ngari na riu ni ukite kira kiratuma njugi uguo nigetha mutungatiri ukorwo kimenya gathondeke wega getha njarie ta mutongoria ne kaige uguo nago makiaria natuo Ngai ne mane uri nyambararia kira gitumite tuke thiini wa giikaro giki in brief nigetha mutungatiri tukihingura nyumba no karagwa gaka ciria ni arogia gwitu maraigwa ni ngwa Reverend Kahio na Reverend Martin tuke thiini wa giikaro giki tukite kuheria giconoko thiini wa itura riri nyina Ngari aroigire atiriri nigetha mwitikie thina ni muru kwi ngui ni muini wa inire uguo ati ngui no mire we ndegeke atia ndigakurume no thina tiga Ngai uria wi iguru na muini ucio rari thiini wa roho ati tiga Ngai uria wi iguru atangikuruta thiini wa thina ucio gutire mundu ungi ungiota gukuruta thiini wa thina uria ungikorwo wina guo nakio tugire kuga ti ithuĩ turutite wira uyu ni Ngai morori ucio wa Israeli ucio tahitagwo ni toro ucio ririkanaga andu othe niwe tuoka guthathaia muthenya wa umuthi na tuge ni Ngai to ne arutite nyina wa Ngari thiini wa thina uria rari thiini waguo nyina wa Ngari aratwirire atiriri andu aria matoi guku ri nyina Ngari arari na nyumba iroiraga nyumba yake hindi ria mbura iroira maratahagira mai nyumba na irai tondu mai ni maraingiraga kuo thiini mutumia ucio arari na ruo ruingi muno mbura ikiura gwake nyumba rindi ithuĩ na ithuĩ tukomete wega gwitu mucii na nyina wa Ngari mbura yoira akoima kurehe irai nigetha aitiririe aite mai macio nja nigetha ndakouririo athamanagia gitanda giake na mbura umuthi agakoma haha rucio agakoma haha hangi Ngai the ndarutite wira wa magegania koguo ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu ucio maandiko maigaga atiriri na ni njenda gukweti maandiko mutungatiri tondu ucio niguo uhoro uria unduite haha na ni nyonete andu ingi muno makiambi kuonania ati ta hinya wa Ngai utarutaga wira amwe aitu nigetha tukinye haha tukinyete haha ni tondu wa hinya wa Ngai uria ucenjagiria andu miturire maandiko maigaga atiriri thini ibuku ria 1 Samuel muhari wa chapter 1 ikoiga atiriri ati Ngai niwe woyaga muthini na iguru ti mundu Ngai niwe woyaga muthini na iguru akamaruta kera-ini kia mahuti nigetha arianire na nene
tukire muthenya wa muthe guthathaia ritwa ria Ngai uria urarutire nyina Ngari thiine wa kuurirwo ni mbura utuku aramutwara thiine wa riri-ini uria ungi. Ngai ni a confirm ati niwe urutaga muthini kiara-ini akamuiga wa kurianira na nene. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Ira ucio ungi tukire guthathaia watheru. Nyina Ngari aranjirire atiriri mutungatiri Martin David Kahiu ati ni araconokaga muno hindi ira ekuhetuka haha akona gwake gukiura akona nyumba yake igithinikana akarigwo Ngai ukaririkana ri Ngai ukanjenjeria muturire ri. Ndakwira ngumenyithia atiriri ati Ngai andu aria mamuhoyaga na aria maikaraga makimuthaithaga muthenya umwe niokaga na akamaruta thiini wa mathina maria mothe maragerera tondu Ngai ni arokire arehereria mutumia ucio giconoko. Riu mutumia ucio ndegucoka guconoka ringi aratwiraga atiriri riu nie ni ndakena ni mwanjaura giconoko ona ngithie na bara ndiguaga ngiconoka ona andu magiuka gwakwa ndiguaga ngiconoka. Mundu uria wahota guthie na mbere kunyitana na andu aria mena giconoko no Jesu Kristo murori wa Israeli na niwe ucerete kwa nyina Ngari. Riu ni amwehereirie giconoko onei uria Ngai ekaga hindi ria gucerera mundu uria uturaga mwihokete. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Koguo tugiuka tukire gu celebrate na kwira Ngai ni wega ni tondu wa kuririkana mutumia uyu. No ni ngwenda ithuothe turanyitana thiini wa igongona riri ni ngwenda wire Ngai kaundu gakuigie tondu riu wi haria atmosphere haria Ngai ararutira wira we handu haria andu aria a Biblia mathia kugoca Mwathani mangiatunganire na Mwathani ni mamwakagira kigongona makaiga haha niho twacemanirie na Mwathani. Riu nyina Ngari haha niho acemanirie na Mwathani haha no ahete handu hake ha gutungana na Ngai wa gwakanira manyumba. Nyina Ngari no ete Ngai ndagwita Ngai mwakaniri wa manyumba mavuri. Ritwa riaku rirogocwo. Koguo thiini wa ground ni tukinyite twi handu hatheru ha Ngai haria nyina Ngari aratunganire na Mwathani onawe ho tondu niho Ngai ari hinda riri no camanie na Ngai waku. Koguo atungati ni ngwenda kumunyita ugeni na gitio kinene muno twi thiini wa icemanio riri ritu na Ngai nigetha Ngai atuike wa gutucenjeria muturire. Kuma hindi twambirie ministry no Reverend Martin na Reverend Kahiu ino ni nyumba itu ya 64 64 kuma hindi twambirie gwakira andu aria matehotete andu aria matari na hinya tukamaruta kuria mari na Ngai akamateithia tuhothetwo ni hinya wa Ngai. Ino ni nyumba itu ya 64 ithuĩ gutiri undu tungiuga tigo tuthathairirie ritwa ria Ngai ucio tumite maundu macio mahanike. Koguo twina gitio na ngatho muno tukimunyita ugeni ana ndara matwiruragira na in special way ni gwenda gucokeria ngatho ni mundu etagwo James Kagoni tondu haha gutire mundu umuhete ciringi orona imwe ona nie ndimuhete ciringi orona imwe ni aronire ni wega atuike mutana kuri mutumia uyu oke amuteithiririe gwaka muci uyu araigire ikiheo giake kia birthday mutungatiri Kahiu na Reverend Martin. Jimmy Kagoni aroiga mutumia uyu handu ha gwika birthday na gwika maundu maria mangi mothe tumwakire muci oime giconoko-ini na arahuthira mbeca ciake ciothe na indo ciothe cikuheana thiini wa giikaro giki nigetha tuke twire Ngai ni wega ni tondu wa uhoro ucio. Ugai Ngai rathima muthuri ucio gwitwo Kagoni. Riu nigetha tuigire thiini wa igongona ritu rehire thiini wa giikaro giki nyina Ngari arari na kanyumba karathinikanite na mwanake wake. Umuthi uyu tuoka thiini wa giikaro giki ndenda ndimurahaire uria Ngai ekaga na uria cenjagiria andu miturire. Umuthi thiini wa giikaro giki ni tukunengereria nyina wa Ngari nyumba ya rumu 3 nikei tuhure Mwathani ni tondu wa uhoro ucio na ni tondu wa gitumi kiu ni tukumuhe ona kindu gitagwo riko tuhure Mwathani ni tondu wa uhoro ucio ni tukumuhe kindu kigi kia mwanya mwanake wake ogwitwo Ndindi nake ni tumuhete nyumba yake ya guikaraga nikei tuthahurire Mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Nyina Ngari muthenya wa umuthi ni tukumuhe ni turamuthondekeire haria kioro na bafu cinyitanite na ciothe ni irikite nigetha mutumia ucio ndakana thinike ringi nikei tuhure Mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Maita maingi mundu angikorwo ringi ni aremetwo kwiyakira ri nigitande kwigurira riu muthenya wa umuthi mutumia ucio rari na giconoko umuthi ni twamurehera itanda kiake na kia wa Ngari ciothe cikare thiini wa nyumba nikei tuhure Mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Na ni tugucoka itanda icio tutikumuhe cietheri tukumuhe gitanda na tumuhe gikondoro na tumuhe o gitanda tumunengere miringiti iri ni tondu wa ugoci wa Mwathani. Hurai Mwathani ni tondu wa uhoro ucio. Nyumba ya nyina Ngari
tutikometiga uguo ni tukumuhe giti gia sofa set kiria ari ikaragira thiini wa nyumba iyo tuhure mwathani ni tondu wa uhoro ucio sofa set na metha mundu ucio ni twamukirie gikiro kimwe kana tutinamukiria ritwa ria mwathani rirogocwo Ngai niwe utumaga maundu mothe matuike ma gucenjia na Ngai niwe ugarurire andu aingi muno miturire kugo mutungatiri ugiuka muthenya wa umuthi na ni njui turutite wira munene muno nawe tuoka kuonania ati Ngai witu ekuona na aruta wira umuthi nyina ngari muthenya wa umuthi oka aranjira muthenya wa umuthi ati Ngai ni amuririkana ni amuhe igongona ria gucokeria Ngai ngatho ati umuthi tutinoka mathiko ma nyina ngari tuoka kwira Ngai ni wikite maundu ma magegania tukakwira Ngai ni wega tukakwira Ngai ni wega ni tondu wa uhoro ucio koguo ngimunyita ogeni ndora muratwirora aria mwe Facebook aria mwe YouTube na aria muratwira kundu kure guothe muri mwitikira tuthie na mbe na wira uyu Ngai atuheire nigetha tuthathaiye na tutie ritwa ria mwathani o toria Ngai ekenda gwira turugame oro na iguru ithuothe nake mwinithie atuhe chorus imwe from there Reverend Martin ugutucongoria thiini wa kuhingura muci uyu then tuke tuthie na mbere na igongona ke turugame ithuothe na iguru twire Ngai ni wega tucokerie Ngai ngatho na nitugutia ritwa ria mwathani mwinithia eha okioro haha nigetha uturingithirie rwimbo na tugucokeria Ngai ngatho njukite gwaku ndina ngatho ndonyeire hingo ciaku na gikeno ini undoreire ibata riakwa Ngai mathaitha na makwoka marumbuya ini unjikite ndi mukenu umonago ciro gucokerera Ngai kumonogo ciro gucokerera riria ndokite gwaku na maithori ona kugocwo tene na tene ithe wa mwathani witu Jesu Kristo we mumbi na muturia wa ciana ciothe cia Adamu ningi we wombire iguru na thi na indo iria ciothe iri kuo na wona warikia guciumba ithe witu na mwathani witu ukiumba mundu na muhianire waku na ugicoka ukimuhe thi ino na nigetha ature kuo na mwathani ukimuhe hinya na wathani ati amitorie nitugukena muno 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 mwathani ni tondu wa guturehe thiini wa giikaro giki kia nyina ngari hamwe na ciana ciake uria ithe witu na mwathani witu ari mutumia wa ndigwa watigirwo na muthuri wake thutha wa kuona mutino ithe witu na mwathani witu na kuma hindi yo ni uturitie family ino umarwiriire bara nyingi na magerio na ukamahotanira na ukamakinyia muthenya wa umuthi nitugugucokeria ngatho tondu nituonete ciugo ciaku ikihinga iria ciandikitwo kirikaniro-ini ati we niwe muthuri wa atumia ndigwa na we niwe baba wa ciana cia ndigwa ni urumbuitie mutumia uyu ndungata yaku na ukarumbuia ciana ici cia mutumia cia ndungata ino yaku ya mundu wanja ukamaririkana ihinda riria marari na uritu munene mwathani matari na handu mangikomia rwaru ukamahe mucii muthaka uu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gukuithia Mheshimiwa Jimmy Kagoni murigo ithe witu na mwathani witu ona ngugi wa Karanja ona andu aingi a wendi mwega ona andu a itura riri mwathani na kanitha waku na nigetha ithe witu na mwathani witu igongona riri rikinye hau rikinyite twakihoya riu tugithie kumurathimira nyumba iria witikire gukorwo ho gwaku kugie hamwe na ithwe na nigetha maundu maria mothe tungika turi thiini wa giikaro giki twike maria mangituma ritwa riaku ritio na rigocwo twike maria mangirehithiria family ino kirathimo tondu ni rihoya ritu tugigucokagiria ngatho o ritwa-ini ria Kristo
Mwathani na muhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Rĩu tũgũgĩthiĩ na haha ũguo na nĩgetha tũgakĩrathime nyũmba ĩrĩa mũgĩtĩkĩre tũgĩtongorio nĩ kanitha, tũtongorio nĩ atungatĩri, nyina Ngarĩ akiume hau ũguo thutha na nĩgetha tũgĩthiĩ o tũthiĩte. Rĩu tũkiuga Ngai nĩ akũmaga thĩna our brother na akahukia kĩnyararo, kuona atĩ ũyũ nĩ nyina Ngarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ti therũ Ngai nĩ akũmaga thĩna. Nĩ kũrio ndoragio nĩ andũ, kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni, irio cia nda mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ, nĩ ndameraga ciuci matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrio ndoragio nĩ andũ, kwanyu norĩa mũrĩ athĩni, ona irio cia nda nĩ thĩna, mũciĩ ũyũ koimĩrĩra. Asante, shikiria rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Twĩ haha ithuothe tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Mwathani, nyina Ngarĩ hamwe na family yake, ona arata na andũ a wendi mwega. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa our CEO Honorable Jimmy Kagoni, na agateithia nyina Ngarĩ hamwe na family yake kwĩgĩra na nyũmba ĩno. Rekei tũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, we watũheire mũrũguo Jesu Kristo atuĩke ũtheri na mũtũhonokia. Tũhe gĩkeno gĩa kũguũria ũtheri kũrĩ mĩoyo ya arĩa angĩ, na tũgũcokagĩrie ngatho ithuĩ. Rathima wĩra ũyũ na irathimo ciaku, ona ũrathimege arĩa othe marĩingĩraga na makoima na mũromo wa nyũmba ĩno, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩ tondũ wa ngumo ya Ngai, nĩ tũkwenda Kahiũ tũrĩ ithuothe tũrĩ ngwatanĩrwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Thayũ ũrogĩa kũrĩ andũ arĩa othe marĩingĩraga na makarutĩra wĩra nyamũ ĩno. Thayũ kũrĩ arĩa othe marĩingĩraga na makoima. Thayũ wa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrotũũra nyũmba-inĩ ĩno. Ngai nĩ kwenda gũtũũra ithuothe. Tũmaga andũ arĩa othe marĩtonyaga na marĩikaraga nyũmba ĩno ya metha-inĩ mahurũkage wega ngoro, mwĩrĩ ona meciria. Hĩndĩ ĩrĩa megũtereta na arata marĩ hamwe, marĩ andũ arĩa mena ng'aragu, arĩa hinyĩrĩrie, ona arĩa kũgocithagie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Amen. Nĩtwarathima nyũmba ĩno ya metha-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ
na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tũgũthiĩ nyũmba ya toro. Mwathani rĩu ũtũire nĩtwendia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũirorere wongoro tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tũhoe. Nĩngũkoma na thayũ na nyone toro. Tondũ nĩ Mwathani nĩwe ũikaraga ũmenyereire. Mwathani Ngai we ũtacũngaga ũikara ũrorete ũgathikĩrĩria mabata ma ciana ciaku. Teithia thĩinĩ wa ũgitĩri waku arĩa othe marĩkomaga haha nĩgetha thutha wa kũhurũka matonyage o mũthenya mwerũ mena gĩkeno na hinya wa mwĩrĩ na ngoro nĩguo makũgocage we Mwathani hinya wothe rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Na nĩtwarathima na twamũra nyũmba ĩno ya toro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũirorerwo ngoro tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Nĩngũkoma na thayũ na nyone toro. Tondũ we nĩwe Mwathani ũrĩikaraga ũmenyereire. Mwathani Ngai we ũtacũngaga ũikaraga ũrorete na ũgathikĩrĩria mabataro ma ciana ciaku. Teithia thĩinĩ wa ũgitĩri waku arĩa othe marĩkomaga haha nĩgetha thutha wa kũhurũka matonye mũthenya mwerũ mena gĩkeno ona hinya wa mwĩrĩ na wa ngoro nĩguo makũgocaga we Mwathani mwene hinya wothe rĩu mĩndĩ ona mĩndĩ. Amen. Na nĩtwarathima nyũmba ĩno ya toro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Jesu we unyendete nĩngũrĩra harĩwe ĩrĩa mbara-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni onokia Ngai wakwa itera muoyo haha tũrĩ nĩho riko rĩrĩ na nĩtũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ya riko nĩkuo irio iharagĩrĩrio na nokuo cigagwo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe na mũigua tha owe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega egana irio cia kũigana ona cia kũiga thegi-inĩ ũyũ na arĩa othe marĩ ũmagitagĩre mogwati-inĩ mothe. Ũguo nĩguo twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. O ũguo noguo tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa nyũmba ĩno nĩyo nyũmba ya mwanake wa nyina Ngarĩ the only son wĩtagwo Ndĩndĩ na ndiũĩ harĩa Ndĩndĩ athire na twende akuhĩrĩrie haha. Ĩno nayo nyũmba yake nĩ tũkwenda
kumira na kumirathima. Rekei tuhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we nĩwe ũtũririkanagia atĩ ciana nĩ igai riumaga kũrĩ we, maciaro ma nda nĩ ngerenwa, ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba, ũguo noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Nĩtũgũkena nĩ tondũ wa mwanake ũrĩa arĩ wa mũmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ithe witũ na Mwathani witũ onake kũgĩa handũ arĩkomagia arwaru. Twahoya atĩ rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani onage thayũ na kĩhurũko kĩama, na mũno makĩria Mwathani rĩrĩa ahurũkĩte gũkũ, ũtũme onage cioneki ona iroto njega. Ithe witũ na Mwathani witũ ũtũme rĩrĩa akomete agitagĩrwo nĩwe, ona rĩrĩa arahũkĩte amenyagĩrĩrwo nĩwe, na akoma Mwathani agokĩra arĩ na hinya mwerũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũkeire mao mũthenya. Ũkĩrathime gĩikaro gĩkĩ gĩake na ũmũrathime o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ. Twarathima nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa nja ĩno. Twakũgatha Ithe witũ wĩ igũrũ nĩ ũndũ wa nja ĩno njega ũtũhete ya kũhurũkagwo. Teithia andũ arĩa othe marĩũkaga marehage kĩrathimo, nayo mĩtĩ na mahũa cionanagie riri wa ũmbi waku o ũndũ ũmwe na mahiũ na indo iria ciothe irĩkũragio gũkũ. Twahoya matikanone ũru ona ũrĩkũ nja-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa mũtũhonokia na mũgitĩri Jesu Kristo. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa indo iria cikũingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Paulo akĩarĩria Timotheo akĩmwĩra thĩinĩ wa nyũmba yothe nene nĩ kũrĩ indo ngũrani, na thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ tũkũingĩria indo ngũrani, imwe cia gũkomerwo andũ makagĩa toro, na ingĩ cia gũikarĩrwo, na ingĩ cia kũhũthĩrwo ta metha ĩno, na ciothe Mwathani nĩ ciumĩte kũndũ ngũrani ngũrani. Nĩ tũkwenda gũciamũrania na kũrĩa ciratumagĩrwo, twaciĩtania na mũciĩ ũyũ twamũra, na nĩcio tũkwenda kwamũra ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twamũra itanda ici hamwe na mĩkondoro ĩno na mĩrĩngĩti ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twamũra nja ĩno ĩkonkritetwo na ĩgakorogwo wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na twarathima ndungata ĩno yaku Tikaranja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na mũheshimiwa Jimmy Kagoni kũrĩa guothe arĩ twamũrathima hamwe na Promito na famĩlĩ yake na iroto iria arĩ nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na waciaria na arata aya mokire gũkenerera kĩrathimo kĩa ndungata ĩno yaku, onao Mwathani ũromarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Morio na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twasema Baba, twasema asante ewe Mungu. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante Baba, twasema asante. Mwena ũyũ kwĩna itĩ tũngĩikarĩra tũhe rwĩmbo rũmwe mũndũ wa kĩgoco, tũtikehũranĩrĩrie haha. We have plenty of seats mwena ũyũ, ũguo twĩtĩkĩre kũhĩtũka mwena ũyũ, tũrũgame na igũrũ
turugame na iguru tuheo kigoco kimwe, turugame na iguru tuheo kigoco kimwe, tuthomerwo thaburi, tuthomerwo ithomo, tuigue kiugo kia Ngai nigetha tuthie tukirikagiriria umuthi tugukite o kugoca Mwathani. Ndirauga andu matikahuranirire mwena uyu twina ite nyingi muno cingiikarirwo. No ite ici cia mbere uguo, hau hena kametha hau noho turisaveire andu eri atatu, no kumia hau utire handu tutangeikara. Asante sana, tusifu Mwenyezi Mungu. Ithinikite ihinda iraya, miaka 12 baba, ngamenogaga nginya murata, umuthi niguo muthenya wa. Ithinikite ihinda iraya, miaka 12 baba, ngamenogaga nginya murata, umuthi niguo muthenya wakwa, gugiginyana na andu aya, inge matundika maigue, nginya aguri, utie gicuri kia nguo yaku, miaka 30 nenana, nduraga haha iria-ini riri, ngainuka baba nguite ngoro, honia Murungu ndikaroke ringi, gugiginyana na andu aya, inge matundika maigue, nginya aguri, utie gicuri kia nguo yaku, Jesu muru wa Daudi, ijigwira tha Mwathani wakwa, ndoire ndigitumu baba, ya Murungu njoke kuona, gugiginyana na andu aya, inge matundika maigue, nginya aguri, utie gicuri kia nguo yakwa. Asante sana, tuguikara turugamite oro uguo nigetha tuthomerwo thaburi ya 127, tuikare turungie oro uguo. Thaburi ya 127 ikauga atiri, tiga nyumba yakirwo ni Jehova, amiaki marutaga wira wa tuhu, turari guca rimenyereirwo ni Jehova, murangeri araraga ehugite oromana, ni tuhu kurokaga gukira orucini tene, ningi mugatukagirirwo o uguo mugikoma, na mukariaga o irio cia minoga, we endwa ake ni amaheaga ona riria metoro. Cianari ni igai riumaga kwi Jehova, maciara manda ni ngerenwa, ta migui iguoko-ini kwa njamba, noguo ciana itarie iria mundu aciarite munyinyi. Ukenari ni mundu uria thiaka wake uyoire ta uguo, o matingiconoka riria megucira na thu ciao thome-ini. Ona murio ona roho mutheru na uria gutariĩ riu na uria ugatuĩka hingo ciothe tene na tene. Ngai tuikare thĩ tuigue tugithoma ithomo riria tukuona thĩinĩ rĩa kũguũrĩrio ithatũ turutie mũhari wa 7 nginya wa 8. Nake mũraika wa kanitha uria uri Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo oiga uria mutheru, o uria wama, uria wina kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, uria wĩhingũraga na gũkaga wa kũhinga, ningĩ ahingaga na gũkaga wa kũhingũra. Atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ, nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku, ũtarĩ ũngĩhota kũhinga. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini, na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa, na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tutigicokie guoko na thutha tugeithanie uguo. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Family ya nyina Ngari
our CEO Honorable Jimmy Kagoni, Ngugi wa Karaja, na tuli na mutungatiri utucereire na nitugukena muno Reverend Kahio ni undu wa gwitikira guka. Reverend Kahio ni murata witu na ni murata wa parish ino na ni murata wa Ngugi na Jimmy, na by extension agatuika murata wa family ino na nikiokire. And we are humbled, Reverend, that you found the time to come. Our evangelists, our leaders na athuri a kanitha, andu a itura riri ritu ria mbare ya Kamundu, na andu a Gaitheri kwa jumla, na andu a wendi mwega, Mwathani arogocwo. Wakwa ni munini muno ni kumunyita ugeni guku witagwo Gaitheri sub-location, Gathuki-ini location, na twi thiini wa Murang'a East, na guku ni Kiharu kwa mubunge witagwo Ndindi Nyoro, na turi thiini wa Murang'a County, na guku kwa mundu witagwo Kang'ata wa Marua, guku turi uaskofu wa Mlima Kati ama Diocese of Mount Kenya Central. Tumwire karibuni sana aria mokire, andu aria maratwirorera thiini wa Ngugi wa Karaja MCTV. Turi na arata aitu akuria Promito, turi na the Morio family na andu aingi a wendi mwega aria maratwirorera. Tumwire ni thengio muno ni tondu wa kunyitanira na ithui muthenya wa umuthi. Ithui ni gucokia turacokia ngatho, kana tigwa andu a Gaitheri. Turi na gikeno kinene ni tondu Jesu Kristo ari itura-ini riri, na twiririrwo atiriri tukiambiriria ati wona Mwathani akirathima na itura-ini ndukaimbie iromo. Umenye Mwathani ari ku itura-ini arikia na njirani yaku niwe agwika atia akurathima. Hena mundu waugire ati otoria tuthiaga thibitari tuikarite haria giti-ini tukaigua ndagitari auga mundu ucio ungi ucio akaingira nawe ugeka atia ugakuhiriria. Oguo noguo twagiririo gukena riria andu mareka atia mararathimwo, tondu o uria marathie makirathimagwo no marathie makieheheragia jamu nigetha na ithui ihinda ritu ria kurathimwo riki atia rikinye. Reverend Kahio rucini nguthomaga ciugo thiini wa ibuku ria Injiri ya Mutheru Johana murango wa 9, na ndikwenda kuhunjia tondu tini ndirahunjia tukuhunjirio ni Reverend Kahio, tondu nie ngimuhunjiirie ngamuhunjiria umuthi tukiri na mutungatiri mugeni thitu wega atuhunjirie nigetha nake atutigire kirathimo guku. Murango wa 9 muraini wa mbere na wa keri na wa gatatu kirikaniro gikugaga ati Jesu Kristo ari ku matura-ini agithianga agiceranga ta uria Ngugi arokite guku matura-ini maitu agaceranga, na Ngugi ni ndakena tondu ni ndona ona nyina ngari ucio ungi ari o guku onake ni okire gukenanira na nyina ngari tondu ni aramenya onake ihinda riake riri hakuhi gwika atia gukinya nigetha arathimwo. Jesu Kristo agiceranga ku matura-ini agicemania na mundu wari mutumumu, na arutwo ake makiuria Mwathani atiriri, niki gitumite mundu uyu akorwo ari ki ari mutumumu? Moragia atiriri, ni mehia ma mundu uyu ni mehia ma aciari ake kana niki giatumire andu aria angi maciarwo makionaga nake mundu uyu Ngai ugituma aciarwo ari mutumumu. Ni njui riria twekora moritu-ini, riria twekora mathina-ini, riria tuona andu angi ta marathimitwo gutukira, riria tuona andu angi ta marendeka ta maretikirika gutukira, ona ithuĩ ni twiyuragia niki giatumire guikare uguo. Ni mehia maitu hihi ni mehia ma aciari aitu ni kuhoya tutahoyaga wega nikio tutari kana thina witu ni uriku. Na ta uguo Ngugi wa Karaja akugite riria uma haha nyina ngari aratwirire ati riria riothe araiguaga no kahaha ne mukuigua kiugo uguo ati ni agucererwo ni mugeni. Mundu angĩigua ni agucererwo ni mugeni ni kiekaga ithe ti gukena akenaga we handu ha gukena ni kurakara ararakaraga tondu harigagwo riu mugeni uyu oka agora nyumba-ini ino ekuga atia akanjira ati ona riria mutungatiri urokaga ni ndiraconokaga
tondu ni ndirarigagwo atiriri hihi wathie ukiugaga atia hihi wona nyumba eno yakwa na wona uria hana wagua atia tondu thiini wa society ni turi mwiciririe wati ungiona mundu ari na thina mutungatiri ati hihi ndari kio hihi ndoi Ngai hihi ni kuherithia araherithio no ni Ngai hihi ti murathime ari na kaundu atigiti eno ndu atekite niki atarathimitwo nawe wona wi murathime ugeciragia hihi ni kio giaku gitumite wike atia kana ugeciragia ni kwirutaniria gwaku kana ugeciragia ni uria wendete Ngai muno no Jesu Kristo acokeirie arutwo ake atiriri ti mehia ma mundu uyu ona kana maciari ake ahanire oguo nigetha ritwa ria Ngai rigocagwo ane ngwiyuragia atiriri hihi Ngai agutwite oguo agutwite niki Ngai akuheire moko meri nigetha ritwa riake rikage atia Ngai akuheire maguru meri nigetha ritwa riake rikage atia kiria gitumite Ngai atume we ukorwo ukiona na kwina mundu utarona nigetha ritwa ria Ngai riki atia die hihi kana wanakora mundu utarona mutumumu ukimuonia njira ritwa ria Ngai rigika atia tondu uguo noguo ritwa ria Ngai ringigocwo ni undu wa maitho mau maku kiria kingituma maguru mau maku magocithie Ngai ne mangikorwo mau magaragio horo riake tondu kirikaniro kiugaga kurathimwo ni maguru maria mau magaragia horo ria mwega mwathani arogocwo no ngikorwo maguru maku no magutwara mucene na ndikwenda kuga uguo mundekere ni tondu ni ndauga uguo tikwendete kuga uguo agikorwo moko maku no magwika maundu maria ki moru agikorwo kanua gaku gatingigoca mwathani andu maigua mauga he no igua uria mutumia ucio akugoca wega ito uria mwanake uria aragoca mwathani tugeka atia no kanua gaku no gakwaria ndeto ki cia andu na tiria njega na Paulo kuria neinire ati mukinyie ohoro caria undu mwega hari ni ona kabothi ukere andu taru ngugi ni nyonirie na cati njeru ona kabo githi uge ati mwanake ucio ni ararimwo ni mwathani na gacati ki mwanake wi haha nake uratuoya na video nake ni arai na graduation nake ni ara graduate he is a graduate now uthi uge nena karatu keru ka graduation ona tukugeragia kumwira tunyitithie gitanda gukwa gatwira aca ndarenda kuhaka kiratu ki tondu ni keru ona kabothi ukere andu ati ndina karatu keru ona tumaguta ni menyete gwika atia kwihaka tuhuthire kiria Ngai atuhete tumugocithagie mwathani arogocwo ngwenda kuga na kurikia kuga atiriri ati kiria giatumite nyina ngari aikare uguo aikarite nigetha gukagia muthenya ta wa umuthi nigetha tugoka haha tuge ne mwathani wikite o na ne magegania maitho-ini ki maitu kuri na andu maroire nyina ngari maramuhiuhahiuhia na nitukwenda kumucokeria ngatho maramutwara kuri muheshimiwa marauga mutumia uyu ona ithuĩ nĩtũĩ arĩ na gathĩna na no twendeke atia ateithio no muthenya wa umuthi tutirenda kuga ati ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ o ona tutirenda kuga ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ mheshimiwa ũrĩa ũrahotire gwakithia mũciĩ ũyũ ona tutirenda kuga ũndũ ũngĩ turenda kuga atĩ nĩ mwathani wĩkĩte kĩ na nĩ magegania inĩ kĩ maitũ andũ arĩa mekũigua ũhoro ũyũ andũ arĩa mekuona ona arĩa matarakiona mangĩhutithio no maigua atĩ mwathani nĩ acerete itũra rĩrĩkũ na nĩ ekĩte magegania nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magega tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti therũ wĩ Ebeneza niwe mũtũhe hinya ngũgĩ amũkĩ
citũ nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria niĩ ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩ wĩkĩte magegania. Rĩu ngwĩrĩtwo ndĩmũnyite ũgeni, koguo ndeto icio ingĩ ciothe ngũmũheaga itiuma ciakwa, nĩ harĩa ndaigua ndingĩenda ithiĩ nacio, tondũ nĩ ngũiguaga nĩ iranjina nĩ ngũiguaga nĩ ngwenda kuga ũguo. Mũndũ angĩbatara ibatara rĩa mwĩrĩ, ũngĩrora haha onokorwo tũtinahoya, harĩ na washroom ĩ hau, nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũramĩona, koguo mũndũ angĩthiĩ hau no ateithĩke hau. Ithuĩ gũkũ tũikaranagia wega, ũngĩkora hau hena mũndũ, kũu kũngĩ nĩ kwa mũirũ wa nyina Ngarĩ, ona ho ũngĩthiĩ no ũgwĩka atĩa, ona gũkũ ũngĩingĩra ona kuo no ũgũteithĩka. Tũtikwenda kuga ũrĩa athuri meragwo, athuri onao nĩ andũ a gĩtĩo, onao maingĩre o gũkũ meke atĩa, mateithĩkĩre kuo. Andũ acio macokete gũtwĩra atĩ tũthiĩ na kũu atĩ tũkĩrathimaga. Ũhoro ũcio rĩu nĩ tumĩte ihinda rĩu, nĩ tumĩte ihinda rĩu, Mathani nĩ atũrutĩte hau, tiga kũndora ngũgĩ. Ndirauga nĩ inyuĩ mugaga ũguo ma MC. Rĩu kwendaga tũrũgame na igũrũ nĩgetha our brother oke atũhe kĩgoco kĩmwe kĩega, na nĩgetha tũnyite ũgeni Reverend Kahiũ atũrehere ciugo cia Ngai. Sorry, ndagĩka ĩmwe tu, gĩtĩkĩriai tondũ andũ aya Ngai nĩ mokire. Rũgamĩte o hande maheo mũndũ ndagĩka ĩmwe. Ithe tiguo matũgeithie. Ũkahana na ihenya ũtũgeithie. Bwana asifiwe. Na ijĩtagwo Hana Mũnga, na makĩria maũndũ ũcio nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia, gĩtungataga hamwe na Reverend Martin, ndĩ theology student. Gwitũ no ta gũkũ no nĩ Thũita. Na nĩ mwakĩigua ũyũ nĩ mũrutwo, anake matige kũmũrora mũno, mareke ambe athome. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo John Kahĩndũ wa Kabogo, gwitũ nĩ gũkũ itũra rĩ kana gũkũ Gaitheri, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Andũ aya nĩ arata tũtungatĩte nao ihinda inene, ona ningĩ ona mena nyũmba, no ngũigua ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno, ngamenya mwathani nĩ atũkĩire na nĩ ũĩ gwĩka wega. Okago hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Mwathani arogocwo, naguo gũka kwanyu rĩ, tũkaigua nĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kuga nani nĩ wega mũtungatĩri witũ na witũ yothe hamwe matongoretio nĩ Jimmy kana Honorable na Ngũgĩ na Reverend Kahiũ, na ithuothe tũkĩte nĩ ũndũ wa gũkenerera na kũgoca mwathani. Nĩ gĩkeno gĩkĩ kĩnene kũririkana famĩlĩ ĩno. Njĩtagwo David Kibe wa Kamau, witũ nĩ Gakũyũ kũrĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, tũtungataga na mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ tũkwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa mwathani, nĩ magegania mayakĩte. Ngai amũrathime. Mũndũ ũcio ũraheana mũcere na hau ambe atige. Nĩ andũ mangĩona irio nĩ manegenaga, kana ti irio muona na hau. Mwĩtĩkĩre mũke mwena ũyũ. Na gũkũ kwĩna space nene, Wakaritũ tatongoria andũ mwena ũyũ. Ona Wakaritũ arĩ gũkũ. Itũra rĩrĩ no rĩo rĩa Wakaritũ. Nĩ mũmenyaga Wakaritũ nĩ atuĩkire cerebu. Wakaritũ gũtirĩ mũndũ ta mũĩ bũrũri ũyũ, nĩ mũndũ mũnene. Itũra rĩrĩ nĩ rĩo rĩa Wakaritũ, na no rĩo rĩa Karitũ, nĩ rĩo rĩa Kamũigua rĩrĩ chairman, na nĩ nguonete ona master arĩ gũkũ, na njũkĩ othe nĩ itũra rĩrĩ. Asanteni sana, we have a lot of space here. Haya, rĩu tũkwendaga tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo kĩgoco. Tũtigĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ, tũheo kĩgoco na nĩgetha tũmũnyite ũgeni Reverend Kahiũ, na nĩgetha oke atũhe ciugo cia Ngai. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ekaga wega. Kũrĩa guothe Jesũ athiaga nĩ ekaga wega.
Jesu sera sera, Jesu sera sera, Jesu sera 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 niguo uturathime. Jesu sera sera, Jesu sera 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 niguo uturathime. Jesu sera sera, Jesu sera sera, Jesu sera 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 niguo uturathime. Jesu sera sera, Jesu sera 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 niguo uturathime. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro wetũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, gĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, amũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho, hoera ngwatanĩro wetũre na wendo mũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Kĩonei nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, ĩ wa magegania Mwathani gũtiarĩ ĩngĩ. Ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ. Ĩno nĩ tũĩ wĩguranĩrio ĩtũkahanana nake Jesũ gũtiarĩ ĩngĩ. Ngai wakwa, Ngai wakwa na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mũthuri mũrathime nĩ mũrathime, nocio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũthuri mũrathime nĩ mũrathime, nocio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũtumia mũrathime nĩ mũrathime, nocio mũrathime ndangĩrumĩka. Ona andũ makĩrũrũngana mamũrume, nocio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũhunjia mũrathime nĩ mũrathime, nocio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũhunjia mũrathime nĩ mũrathime, nocio mũrathime ndangĩrumĩka. Ona andũ makĩrũrũngana mamũrume, ũcio mũrathime ndangĩrumũka. Matũroraga magatũhũthia, makarigwo tũkoimĩra kũ nĩũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo. Ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciaria itũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Iria andũ aitũ matarĩ nacio, ona mere nĩ ithuĩ tũigĩirwo kũrĩa ciaria itũ matakinyire. Indo iria andũ aitũ matarĩ amona mere nĩ ithuĩ tũigĩirwo. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ, nĩ tũhũrĩre mwanake ũcio rũhĩ rwega. Ngai arathime kĩheo kĩu gĩake, na kũrĩa arĩinaga mbeca ciake itikanorĩre. Haleluya. Mũronire kaũndũ karatũrendi ka mũndũ wĩna kĩheo ta kĩu agacoka rĩmwe akaga kũrĩhwo, no nĩ ndĩraiguire nĩ akũrĩhwo. Amen. Mũndũ wothe mwĩthĩ wĩna kĩheo Ngai amũhete akĩrĩagĩre nginya Jesũ agacoka. Praise the Lord. Rekei tũhoe tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho, na nĩ twakũhoya ũtwarĩrie na ũtũrathime kũgerera gwĩ kiugo gĩaku gĩtheru, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ mũtungatĩri Martin nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka kũheana kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Ngũgĩ wa Karanja anjĩtire mena Mheshimiwa Jimmy Kagoni, Ngai witũ aromũrathima. Na nĩ njikaraga ngĩririkanagia Ngũgĩ wa Karanja tondũ nĩ tumĩte gathabarĩ karaihu nake tũrĩ arata, atĩ ũndũ ũcio mwega Ngai ekĩire thĩinĩ wake ndakae gũthikĩrĩria distractors, athiĩ na mbere na gwĩka wega, tondũ ũndũ ũcio Ngai ambĩrĩirie niwe ũkaga kũrĩkĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Kahiũ Nicholas na nĩ ngocaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Kahinda gaka ndĩraga na inyuĩ mũgambo wa Ngai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio mũrango wa 3 mũhari wa 7 nginya wa 9. Kiugo kĩrĩa Ngai ahete thĩinĩ wa mweri ũyũ kĩroima mũhari wa 8. Na ndĩrathiĩ ngĩririkanagia andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mũrango ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩũhinga. Rĩrĩa ũcio ũngĩ, Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mũrango ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩũhinga. Ona arĩa me mĩtandao-inĩ, tondũ ndona arata nginya akwa kũu, ndona Ndama wa Wili, ndona Amori kũu makiuga me hamwe na ithuĩ. Ona inyuĩ mwĩ kũu mĩtandao-inĩ ndatangatha ndoiga ona inyuĩ Ngai nĩ akũmũhingũrĩra mĩrango na gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Ndwĩra ũcio ũngĩ wega ũmwĩre ũmũririkanie, Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mũrango na gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga. Koguo ndũkamakio nĩ arĩa mahingaga mĩrango mĩhingũre, ũikare ũcũthĩrĩrie mũrango ũcio Ngai ahingũrĩte. Acio marũaga na mũrango mũhingũre matigere Ngai, tondũ ngũtiga ndamatangathĩra haha matirĩ na thayũ nginya marore mũrango ũrĩa Ngai amahingũrĩire matigane na yene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ kĩrĩa kĩũnũhĩte ngoro na mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nĩ kũgiĩka nĩ mĩrango ya andũ arĩa angĩ mĩhingũre nĩ Ngai. Na angĩkorwo kwĩ mũrango Ngai ahingũrĩte mũtũrĩre-inĩ waku, ndũhingũrĩtwo kwa mũndũ ũngĩ, ũhingũrĩtwo gwaku. Praise the Lord. Na kiugo gĩkĩ Ngai akĩarĩirie na akĩandĩkĩra kanitha ũmwe wetagwo wa Philadelphia. Ĩro ũcio ũngĩ Philadelphia. Na Philadelphia nĩ kanitha wetagwo wa the brotherly love, wendo wa andũ mahana ta maciaranĩirwo. Ti kanitha warĩ mũnene, ti kanitha ũngĩendekire maitho-inĩ ma andũ, ona ti kanitha ũngĩendire gwĩtanio naguo, no Ngai nĩ endire gwĩtanio naguo tondũ warĩ na maũndũ maya ndĩrathiĩ kũgweta. Ngai aũrora akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte ciĩko cianyu, nĩ nyonete ciĩko cianyu, na ciĩko nĩ njĩra ĩmwe ya Ngai gũka gũkũhingũrĩra mũrango. Huho no cingĩhe na cihiũhe, no ndũgakane Jesu. Mheshimiwa Jimmy Kagoni, kũrĩa guothe Mwathani agũkũgereria na mĩrango ĩrĩa ĩgũthiĩ ĩkĩhingũkaga, ndũkae gũkana Jesu. Mũtungatĩri Martin, kũrĩa guothe Mwathani agũgũtwara hamwe na Kristiano aku na parish ĩno yaku na andũ aya othe maikarĩte thĩ, tũtikae gũkana Jesu. Jesu nĩ arĩtũhonokagia rĩrĩa huho ciatũkĩrĩra. Jesu nĩ arĩtũrutaga mogwati-inĩ rĩrĩa rĩothe twĩ mogwati-inĩ. Ndũmwĩre rĩngĩ ndũkae gũkana Jesu. No mwĩre ikara kĩmera-inĩ gĩkĩ na mweri-inĩ ũyũ wa kũhingũrĩrwo mũrango ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhinga, tondũ Ngai oiga nĩ oiga. Aroigire ũmũthĩ nĩ kwa nyina wa Wangari, biacara citũ ciothe twacirũgamia twarora kwa nyina wa Wangari, tondũ mũrango wahingũka. Ndũmwĩre rĩngĩ mũrango wahingũka nĩ wahingũka. Na twĩ thĩinĩ wa mweri ũrĩa atumia after gũkua nda, mweri ũyũ mũrango ũhingũkaga. Mwana akoiga nĩ akuma na nĩ akuma na nĩ akuma, akĩrega atĩ ndakoime, akoiga nĩ agwĩka atĩa.
nĩ akuma mwĩre nĩ twaingĩra kĩmera kĩu gĩa atĩ no nginya mũrango ũhingũke na no nginya ũhingũke na no nginya ũhingũke, no nginya ũmenyerere mawĩra marĩa ũrutaga. Ciĩko ciaku iria wĩkaga ciaigĩrĩrwo metha-inĩ cigeta Ngai handũ ha kũmũte. Twaririkanio kaũndũ ga kerĩ, tũige ngoro citũ ciĩ njega, tũcoke tuige kiugo kĩa Ngai. Tũcoke Ngai nĩ aramenya ũhũthũ witũ na hinya witũ. Tũrĩ njĩra-inĩ ya kũhingũrĩrwo mĩrango ya tũkũhingũrĩrwo rĩ, tũtikae kũmũkana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Asanteni sana, tuhurira mutungatiri ruhiro wega. Riu nigetha tunine gicunji kiu kia uhoro ucio ndaga okwira mheshimiwa Jimmy akiriria atarari kuo gugeni arathondekire kwa yengi riu tia Zizi the band iwe na bandi yake hali retwa ati taringa hanini ani ati arenda riu icindanage na Zizi the band ati onake akuonie ti nyenje onake na bandi yake retwo Ngugi band no nayo nditutwarite uru koguo no akiona Ngugi no aroka koguo mweke uyu wenda gucokeria Ngugi nigetha tukinyikirie hau handi mutikihurire Ngugi wa Karanja wega. Thank you. Nikai tuhure mwathani ruhu ni tondu wa ugwikite maundu ma kugegania. Thank you very much. Mutungatiri wa parish ino na DYO wa Murang'a South na tungatiri methini wa gikaro giki na ngari na geni ria mukite thiini wa gikaro giki. Ngai ni mwega. Nyonia guo ikondu hithaga ithitu njegeke njoera uguo no guku kwi maundu maingi njoera uguo geithio ucio ngi high five mwire Ngai ni mwega. So ndikwenda kwaria maundu maingi muno tigo guka gucokeria Ngai ngatho ni tondu twatwarithio wega ni atungatiri waigua ko tumarathime wabarikiwe wabarikiwe. Ni ngwenda kunyitwo geni Jimmy Kagoni acererwo ni tondu umuthi kwao maima na mathiko ma mama wao ni moyo guo. So ndanacererwo tukiambia ni tondu wa maundu maingi muno no tukwenda kumuhe ndumĩrĩri citũ cia macakaya tumwĩre poreni sana ni tondu wa gutigwo ni mama wanyu na gwĩtĩkĩra ati ona muthenya ũcio ũrathika mama wanyu niguo wabanga gwĩka wega. Ugai Ngai amũrathime hatarĩ gũte mahinda ngwenda gũgwĩta ũkĩoro haha nigetha warie tũmaũndũ tatũ na tũgũcokia ngatho. Wapi makofi? Tumpigie makofi. Karibu sana Jitu. President retired muthuri twendete muno ira wa Kabogo mutungatiri Mati iguciria haha mundu wothe uthomete miaka ta 40 atuhunjagiria na ukaga na akarikiriria na undu umwe akauga ugai kurwagira niguo katigwo agoka akauga ugai kurwagira na ni atuteithirie muno tondu tutekumenya agitwira tuge kurwagira tutiamenyaga aratwira turarathira future mundu uge ni gurika atia ni kuriagira atuhunjiirie Jumatano hakuhi ciothe tugithoma primary guku na aria mari mbere hakuhi ha miaka 30. Andu aingi mahata gugathima kana no uko mahata gugathima magetha maku na guku thi matekumenya thumbi yaku no kugemia reka atia kuri amwe makaruthiriria thumbi ya itho wa Kabogo marigagwo akinyirie atia haria no matiramenya nake matuku maria mothe okirire tene guka kuhunjia primary ciothe secondary ciothe na kanitha-ini no thumbi akagatia agemagia. Thank you muno ndakena muno ni gukuona itho wa Kabogo ringi wikirite nguo cio tungata urio hau na riu gatuika encouragement nene muno kuri njamba nini ikamenya ati wira uyu tuatuhurwo na hanini na ungiruthiriria andu itho wa Kabogo no ukuona kuri ona maciaro makuwite tondu rimwe muciaro matigeragira kuriwe rimwe maciaro mageragira kuriu kuri ruciaro kana tiguo ona Ibrahimu no ngakirwe wakionire ruriri rurieragirwo no rwakinyanirire kana toguo tondu guo niguo Ngai ahingagia. Ni ngwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega Mwathani agocwo ringi munjitikirie njuge ngoro yakwa ni kenete na njira nene muno tondu wa mawiko ma Ngai na ndarugama haha ihana tari gucokia ngatho no ni ngugweta tumaundu tutatu kana tuna. Wa mbere ni kuhoya muhero na korwo mundu gwitwo Ngugi wa Karanja ni agwetwo uguo
tuma na mathiko hata handu hatari hanene muno ithe mutikio botu na nä må nä arahurukire nä tå gå thiä te kå må hurukia ndakena må no gå korwo na ndagätarä å yå ngå gä akoretwo arä ndagätarä witå må no na ciana ciake tå thomete na othe må rira wake njeri wake othe thengi må no ndagätarä nä gå kuona tuma hau må tungatä ri agweta na tå kiuma gå kä hurukia må ndå å gwä two Mbutu itha wa Ema tondå nä arahurukire na rä u akä rä wa må ciä må no ndingä kä hota gå gä korwo itarä kuo ndaugatwo maå ndå mothe ona rä u twä haha wona twarä kä rä ria gwä ka å guo ona tå tarä kä rä irie biå må ngä ona ndacomoka mbere nduä nä ndacomoka mbere njetereirwo kå rä a nä andå makä ria 1,500 andå arä othe metaga young professionals kuma kaunti ä no itå yothe kuma kå rä a må ico wa kaunti nginyagia gå kå othe makä ria må ndå othe å rutaga kawä ra macokanä rä irie marani requestire må tungatä ri nduä ke patron wao na nä niä guest speaker na mecokanä rä irie å guo tå thi tå gayane tuge kaå ndå kamwe kana twä rä tondå nake å rä a wagä å cio å ngä na nä gä tä o kä nene må no andå 1,500 macokanä rä ire å guo må ngä ona ndacomoka må menye twathiä wä ra å ngä o torä kå å tungata no nginyagia tå ngä gä å kire gå kå tondå wa må ndå å gwä two nyina wa Ngarĩ tondå nyina wa Ngarĩ rå gano rwake nä ndaheirwo nä må ndå å gwä two wa Joy na må tungatä ri na njä raga rä u ndä gwä ta nyina wao ndigaugage rä twa rä aku Wacirå rä u nä rä o rä ega må no tondå må tumia atä ä ka na ithe ndagä tä ä ka wate gå tå ra wä tä tie må tumia wene Njoki na Nyambura na nä aretwo Wacirå kana toguo nä maheirio horo å cio twä na må ndå å gwä two Ngũgĩ na ithe wa Mwĩhaki nake arä ho na andå angä makoretwo manyitä rä irie horo å cio na karũgano hutio kanini na nä njå no å korwo nä kagwete hano må reke ndä kagwete ndagä ka ä mwe må ndå å gwä two nyina wa Ngarĩ na wa Ngarĩ wake na ciana ciake nyina wa Ngarĩ anjä rire tå rå gamä te harä a mchungaji gakorwo nä å ririkane atä niä nyåmba yakwa no kura ä reka atä ĩroira no kura ĩraura na ndĩrageria gwĩcia ĩngiura rĩngĩ ũrĩa kũngĩkorwo kũhana ndũrĩte njũrĩirwo nacio nĩcio ciarĩ ciugo cia Wanjohi twacemanirie na Wanjohi kũrĩa kanitha-inĩ tũkĩte gwĩka anniversary na magĩcoka makĩrũmĩrĩria ndũmĩrĩri magĩũka nginyagia kũrĩa gwitũ mũciĩ tũkĩte gwĩka gũcemania na athuri a Baratha master ũhoro waku ndakona hau mwĩna Simba tũkĩte gwĩka gũcemania na athuri acio a Baratha tondũ nĩ tũrĩanagĩra nao o rĩmwe o kiumia tũkĩte gũcemania nao makĩrũgama hau na Wanjohi metereire nĩgetha mauge atĩ ndĩrĩona mũkayo wa nyũmba yakwa nĩ ĩreka atĩa no nĩ ngwenda kũnyitithania na harĩa ndakorera kĩhunjio gĩgĩthiĩ na mbere tondũ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ no age kũmenya mena wa Ngarĩ wake na andũ acio angĩ atĩ wega wa Mwathani no ũrĩgũkinyĩra akorwo ciĩko ciaku nacio nĩ njega tondũ kĩrĩro gĩake no ũkorwo gĩatũrĩte ngoro ona no ũkorwo ndeciragia Mwathani angĩtuma njĩra ĩhana atĩa no tondũ nake Mwathani guoko gwake ti gũkuhĩ atĩ gũtingĩka atĩa rĩu nĩ aririkanĩte mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ na njĩra nene mũno na akauga oro nake egũikara o ta mũthũngũ o ta arĩa angĩ na maũndũ mamwe nĩ mahanĩkaga maitho-inĩ maitũ na mahanĩkaga nĩgetha we oro nawe ũrũthĩrĩrie yaku kĩci yaku nĩgetha akorwo ũreciria Mwathani nĩ ariganĩirwo nĩwe ũmenyage atĩ onawe Ngai nĩwe atĩa no akũririkane na nĩgetha nake mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ ciĩko ciake njega ngoro yake njega mena wa Ngarĩ wake mamenye atĩ ngoro njega nayo nĩ ĩkinyaga hĩndĩ ĩgeka atĩa ĩkagaya tũrĩ hamwe kana tũtirĩ hamwe nĩ ngũkenda gwĩcokia ngatho mũno tondũ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ rĩrĩa meyarĩrie na makiuga ũguo na ngĩcoka ngĩririkana karũgano karĩa twakĩheirwo gake nĩ ithe wa Mwĩhaki akĩhurũka rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa wamũteithagĩrĩria na guoko na andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ amũteithĩrĩirie nyina wa Ngarĩ akoretwo agĩka maũndũ macio arĩ wiki ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe ũrĩ haha na arĩa maratũigua na marĩ hanene ũteithio wa nyina wa Ngarĩ ndumĩte kũrĩ ya Jimmy na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ ũteithio wa nyina wa Ngarĩ umanĩte na kũrĩ ũ ona gaka ti ithuĩ tũratũmagwo kũrĩ andũ angĩ mangĩrekirie atĩa tondũ Ngai akinya gũkũrathima nĩ eka atĩa na hingũra mũrango nĩ eka atĩa ciugo ciake ciugĩte mũrango ũrĩa hingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa na ũrĩa ũhingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa nĩ niĩ ndĩrauga ũguo kana nĩ Mwathani ugĩte ũguo atĩ mũrango ũrĩa hingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa na ũrĩa ũhingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ndĩrauga ũguo nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ ũteithio wao ndũrĩ kũrĩ mũtungatĩri Martin ũteithio wao ndũrĩ kũrĩ mũtungatĩri Kahiũ ũteithio wao ndũrĩ kũrĩ rĩarĩ Linda ũteithio wao ndũrĩ kũrĩ ithe wa Mwĩhaki ũteithio wao wĩkĩ
o ũrĩa ngwatanĩro yaku ĩrathiagĩrĩte na Ngai noguo nake aratũma mũndũ ũngĩ akuhĩrĩrie ũtekũmenya ũrakuhĩrĩria ona njĩra ihana atĩa. Ngwete atĩrĩrĩ na ti kũhunjia tondũ mũhunjia wakwa arĩ haha na othe marĩ haha na nĩaitĩrĩria maguta, no nĩ ngwenda ndĩramenya tũrarĩria andũ aingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu rĩ nĩ ũndũ wa gwathĩka kiugo kĩrĩa gũtũhunjagĩria, na nĩ nyendete kanitha ũcio wa Philadelphia tondũ nĩ ũmwe wa marĩa ũtacũkĩirwo ũndũ harĩ marũa macio mũhunjia mũtungatĩri akũhunjagia, harĩ makanitha macio kanitha ũmwe no makanitha merĩ tu matandĩkĩirwo ũndũ mangĩcukĩrwo, no ũmwe wamo warĩ kanitha ũcio wa Philadelphia. In fact mwathani nĩ kũmera amerire nĩ njũĩ ndũrĩ hinya mũingĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atuĩkire egũtuĩka ekũhunjĩrio. Okay, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu gũkũ aturi tũtiagaga maũndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwathĩkĩra Jehova, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwathĩkĩra Jehova, rĩrĩa ambataga anyitĩte kĩmwana gĩake ũguo o agĩathĩkaga arĩ na ruo rwa gwĩka atĩa, rwa gũthiĩ gũkĩruta igongona, o ũrĩa athiaga akuhĩrĩirie nake mwathani athiaga atũmĩte ndũrũme yambataga Ndĩrageria kuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo gũteithie rĩ ahata gũkorwo nĩ hĩndĩ aragata ndege ya gwĩka atĩa, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgĩkaga wega rĩ nake no gwĩka atĩa. Ũguo ndũgatindie ũgetha mũtungatĩri, ndũgatindie ũgetha ithe wa mwĩhaki, ndũgatindie ũgetha njoĩ, ndũgatindie ũgetha ũcio ũngĩ, tondũ mũndũ nĩ athiaga kũrĩ andũ maumaga thutha Jesũ mathiaga makĩona nĩwona nĩ ahonia ng'ania orona nĩ weke atĩa. No nĩ kwĩragwo atĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Jesũ atekire atĩa, atahonirie tondũ ngoro yaku nĩyo ĩgũgwĩtanĩra kwĩ mwathani na ndũĩ nũ aratũma, na ũrĩa aratũma nĩ ũndũ wa ngoro yaku na ciĩko ciaku njega no korwo nĩ hĩndĩ aragata tigiti wa kuma kũrĩa arauma akĩte atĩa. Tũrĩ hamwe. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩ, we wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kanitha ĩka atĩa, we wagĩrĩirwo nĩ gũtungata ĩka atĩa, nawe wahutio tungatane, nawe wĩke ũguo ũtegwĩka atĩa, ũtekũhũthĩrĩria, tondũ rĩu ũrĩa mũtungatĩri akũhunjagia nĩ atĩ nawe waheo mũrigo wa gũtungata, wona watungata nawe nĩ mĩrango mĩnene mũno ũrehingũrĩra. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngarĩ tũkĩte gũkwĩra congratulations nĩ gũkwĩra nĩ ũtũgĩrĩkĩte mũno makĩria, na rĩu nĩ ũgũikara mũciĩ waku na mũciĩ mwega, na tiguo, na we na ciana ciaku na Wangarĩ na acio angĩ, mũciĩ ũcio rĩu nĩ waku, ũgacĩre na ũgacĩre Tũrerirwo atĩrĩrĩ haha nĩ mũtungatĩri mũthenya tũrokĩte atĩ nyina wa Ngarĩ araugia atĩrĩ, rĩrĩa gũrathiũrũrũkwo mĩciĩ nĩ mũtungatĩri magĩũka kũhoya rĩ na makĩrathimaga mĩciĩ rĩ akaigua ta gwake tata angĩenda kũingĩre, tondũ akarigwo rĩu kũingĩrwo rĩu mũtungatĩri agũthiĩ akĩnjĩciragia atĩa ahata kuona ta njikaraga handũ horu mũno makĩria. No igua mũndũ ũcio ũrĩa arecokia, no nake ndaramenya atĩ mwathani rĩu nĩ agũcereire na nĩ aririkanĩte. Wa kerĩ, na ithe mwathani ndagĩcerete itũũra rĩrĩ, wakĩmenya nĩ agĩcerete itũũra rĩrĩ tũinaga atĩrĩ, tuni ya Gĩkũyũ nĩ ĩrora na no njũĩ no ĩyo ya Gĩthũngũ, ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera marĩa angĩ ũnjiguĩre tha ũgĩcerera. Tũtanaina thayũ rĩ rĩu nĩ acerete kwa nyina wa Ngarĩ. Mwathani nĩ ta kuga itũũra rĩrĩkũ, itũũra rĩrĩ ũngĩbanga wega rĩ wahata kuga na gwakwa ĩka atĩa. Tũrĩ hamwe andũ a gũkũ, wahata kũmwĩra gwaku ingĩra, na no ũkorwo gwaku ti nyũmba ũrenda, gwaku nĩ mwana waku ũrenda one gwaku no ũkorwo nĩ kũhona ũrenda gwĩka atĩa, gwaku no ũkorwo nĩ ng'ombe ũrenda atĩa. Tũrĩ hamwe, o rĩu arĩ gũkũ rĩ, o rĩu aracera tondũ nĩ akĩonekanĩte,
kwä ndä rä gä te gå cerera wakaritå å rä a å rä harä na nä må rata wakwa na ndä må tiamwoni acerete kuo na aikara ngoro guo ningä kwä ndä rä gä te gå cerera master å rä a å rä harä na master maå ndå make magä ka atä na kwä ndä ningä rä gä te gå cerera må ndå å gwä two njå kä arä gå kå na akä ingä ra kwaå kwä må ndå å ngä aciria tondå kwä må ndå å ngä aciririe aracera å kå rä a kwä na atumia no nä acerire kwaå kana tiguo na nä athiä te aingä rä te nä aingä rä te gwa karitå na arä angä no na nä aingä rä te gwaka må igo kwä må ndå å ngä aciririe wakinyia mä aka 70 ndareka atä karibuni sana mheshimiwa no korwo ndå ngä aciririe atä nä akå ingä ra no nä akä te atä nä acerete rä u no korwo nawe ndarä kå nene arä o itå ra rä rä kå ä tä kiai ngai na wona mwätä kia ngai nä agå tuma njä ra na njä ra nene må no nyina ngarä toka haha na andå aku ndagä ka ä mwe nä getha njoke njokerere å rä a ndärenda kuga nyina ngarä å kai haha ndä å ka kai kwä rä ria ndä ndä kå hana atä githä nä we karibu sana na njina wa ngari karibuni sana na we nä we karä na kana gake karibuni sana mamu anyu oke haha no må kå rå wa ngarä å guo nä guo må ndå arå game harä a he hake ndå kä å tarä haha wa nyå mba ä no o gairä tu gaka ka wa ngarä tå ke haha ona tuo tå rå game haha tå hana å karibuni sana mheshimiwa karibuni sana mwekaga nä gå tå genera karibuni sana nao twina mheshimiwa umite oro kuria muiguaga gwitagwo Gatanga Rugongo Mbugiti Karuheni ari uko wakinya mheshimiwa na twina murata wakwa uyu ni mucori wa manyumba arutaga wira toria turutaga etagwo mheshimiwa Ruiru aumite kuria Mbiri Karuheni na nä marehwo nä ciamani na nä we godparent wakwa na arä haha Karuheni na må rata å ngä å roneka ona akä erekeire gå tuä ka må tongoria må nene må no Karuheni ona ndå ngä thiä hana nä å rä a ndä rona thank you very much karibuni sana nä tå kwä rä two nä må roka nä mwekaga nä gå ka gå tå gemeria igongona rä rä mheshimiwa wa kå rä a kanyia-inä sana nä gå tå rehera ageni acio no ngä eciria kwa nyina wa Ngarĩ nä gwakorwo na heshimiwa taya mokä te no ngä eciririe ndiamwä ra mwathani arä o gå kå na ithe twarathiä akä ingagä ra nä wona ageni arä arehe kå ndå kå rä kå nä mwetä kania na ciugo iria ndäramwä ra atä ndarä kå nene no arathiä aingä rä te mheshimiwa wa kå rä a kanyia-inä na ageni arä a moka nao nä ngwenda kå må introduce kwä nyina wa Ngarĩ må tumia å yå gwä two nyina wa Ngarĩ nä we tå rakagä ra må ciä å yå na må tumia å yå nä må Kristiano wa Reverend Martin mathomaga kå u naya nä riri ndao na twä na må tungatä rä witå å gwä two Kahiå nyina wa Ngarĩ akoretwo agä koma nyå mba gå nä twä å mangagä rä ria å kä igua må ndå agä kaya å menye nä njeku atä nä nå me må tumia å yå nä atwä rire mheshimiwa atä nä araurä rwo må no na agä twä ra nyå mba yake å rä a hana akä gera kwä må tumia å gwä two wa Joy akä gera kwä må tungatä ri akä gera gå ithe wa mwähaki na andå arä angä rä u mageria kå mwä ciria makarigwo mekå må teithia ta tondå naguo mwaka å rä må tikä tikä ti må hå thå no nake Ngai ndarä må romo kä tondå kwa nyina wa Ngarĩ nä acerire na rä u må tumia å yå aya nä o andå ake må tumia å yå må kuona haha må thuri wake nä erä gä te kå hurå ka mä aka igana ona mä thiru nä 2007 sorry må thuri wake nä ahurå kire 2007 oimaga kamå rä mo karä a kamathia kå ndå gwä tagwo Thåita akä inå ka hwainä akä hå rwo nä mä kora na ä kä må rä na ä gä coka å kä oya må kigä mä kigä ä rä a ä kä må thinä kä ra ä gä å ka nginyagia nda akuire gä kuo very painful na inå kirie atekå menya ngero ä rä a kä two tondå infections nä cio ciacokire kuonania hå rwo mbica å rä a ahanaga rä u må tumia å yå akoretwo eå mä rä irie e wiki na ciana ciake
nwe ihoya rĩake ti maũndũ maingĩ arenda goka mũciĩ kega na tũkĩte kũ celebrate nake mũthenya ũmũthĩ tondũ mwathani nĩamũririkanĩte na to nyũmba ekũingĩra ekũingĩra nyũmba ĩna sofa set njerũ ĩna itanda njerũ ĩna mĩgeka mĩerũ ĩna tũciĩtaga atĩ ici cia ndirisha curtains njerũ ekũingĩra nyũmba na mwathani ndarĩkanĩtie nake no nĩ twakorwo twaririkana atĩrĩrĩ haha ũguo mheshimiwa Rũirũ na mheshimiwa Gĩcobe na mheshimiwa wa kũrĩa Kanyainĩ na ageni arĩa moka nao tũkũririkanagia andũ aya atĩrĩrĩ ti mũtungatĩri ũrateithiria andũ aya ti Ngũgĩ ũrateithiria andũ aya ti Jimmy Kagoni ũrateithiria andũ aya ti mũtungatĩri Kahiũ kana Rĩrinda kana andũ arĩa angĩ no Ngai ũramaririkanire na njĩra ciake na nĩ tũkwĩrutaga mũno tondũ twakorwo ũndũ twahunjĩrio haha na tũkũririkanagio atĩ na nĩguo tũgwĩkagĩra ciugo icio hinya atĩ ũteithio waku wĩ kwĩ mwathani ũrĩa ũngĩ agũcoka gũtũma gũgũteithia kũu nĩ gwake we obuate o mwathani no arimenya ũrĩa arĩka atĩa rĩu nĩ tuokire haha ha mũndũ gwĩtwo nyina wa Ngarĩ ũyũ na twoka ha nyina wa Ngarĩ tũkĩaccess ũrĩa hahana na tũkiuga wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria tũtininĩte ciumia igĩrĩ handũ haha na rĩu arĩ na mũciĩ mwerũ na nyũmba njerũ na nĩ ĩrĩkĩtie kũrathimwo na ĩkarathimwo na indo iria ciĩkuo na nĩ mũciĩ mangĩhũthĩra ithuĩ witũ rĩu no kũmanengera macabi na kũmera maingĩre nyũmba na magacĩre na matuĩke atana na Ngai nĩ akũmonekanĩra o ũguo maririkanĩte rĩu nĩ agũthiĩ na mbere na kũmaririkana ũcio nĩwe wĩtagwo wa Ngarĩ nĩwe mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũcio ũngĩ etagwo Wanjĩra nĩwe mũcokete na ũrĩa mwanake ũrĩa nake etagwo Ndĩndĩ nake Ndĩndĩ nĩwe wa mũico ndũgecirie maũndũ maingĩ gũkũ marĩtwa nĩ maingĩ maũndũ marĩa ũkũigua gũkũ tiga so nĩ mwanake witũ na marĩ haha no mũthĩ tũkwenda kũmahe mũciĩ ndarũgama ũguo nĩgetha tũhũrwo mbica ũguo nao tarũgama haha Ngũgĩ ndagĩka ĩmwe ũguo kana ũrũgame mwena ũcio ũguo nĩgetha mamenye atĩ nyũmba ĩyo nĩ mahetwo na kĩrathimo kĩnene gũtarĩ ũndũ ona ũmwe ikarai thĩ nyina wa Ngarĩ ikarai wa kerĩ kana wa gatatũ nĩ atĩ tũrĩ o gĩcagacainĩ ĩno ya gũkũ na nĩ njũĩ andũ amwe nĩ maiguĩte ningĩ tũracemania na mũtungatĩri na nyina wa Karo twacemania na mũtungatĩri na nyina wa Karo maratũhe ũhoro nake wa mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rona nyina wa Ngarĩ ĩthĩ mũtimũĩ nyina wa Ngarĩ ũka nyina wa Ngarĩ ũka mwĩna ũkai andũ arĩa othe twatwarirwo nĩ nyina wa Mbũgua kwao ũkai nyina wa Ngarĩ ona macario mũthĩ me gũkũ ũkai maca ũkai mũthuri wa Njoki ekũndũke mũthuri wa Njoki ũka mũthuri wa Njoki rũgama he mũndũ waku no ũkorwo mũtiĩ mwahũrwo kamwe rũgama ũguo amba ũgũtheo bas na ithe mũtiakĩona nyina wa Ngarĩ ũrĩa rĩu arĩ na ririo nake na ũrĩa arĩ na hinya ndĩmwĩrire atĩrĩ mũrango ũrĩa mũhingũre gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa rĩu nake wa nyina wa Ngarĩ nĩ ũmwĩkĩte atĩa nĩ mũhingũkĩire na nyũmba yake ĩkambĩrĩria rũciũ twambĩrĩria kwaria karũgano ka mũtumia ũyũ na mũndũ takonete nĩ agũthiĩ gũkona tondũ nĩ eyaririe ndikwenda gũcokera haha rĩ Bishop Mwai nĩ mũrata witũ atũheire ngaciringi 100,000 no ngakĩoĩ nyina wa Ngarĩ
Ndiamwira mwathani atugugutumira andu agugutumira kuria mekete atia. Andu aria angi nie mwenye mahurire thimu na mandumite na aria mariirie ngugi amwe makauga wira ucio riu mutikarute murieki mchungaji na aria moka mheshimiwa Gicove mheshimiwa women rep na Ruiru aria othe moka mwathani ni amatumanire kundu kuriku mutumia uyu ni njui mheshimiwa no ukono igwite karugano gake aya ni wandu wake mahana uguo uyetagwo Wangari na iria ni ciana ciao na riu nuona mundu gwitwo dirikania ritwa Njoki na muthuri wake mahana atia kanyumba kao ni ga 10 by 10 ithuĩ na Ruiru tondu ni ithuĩ twakaga 10 by 10 ya gwetwo Kĩongo Bwana Gicove ni taukagwo na ihenya muno 10 by 10 nona gitanda uria kiiganaga uguo giko gigia 6 ungiongerera ingi 4 na 10 na guthii uguo 4 andu aya othe niho makomaga na heo ngeri aigana ona matari haha na atire handu angi makomaga othe mari nyumba ino wisia no mu imagine ni ate turagweta nuthu ya 10 by 10 iyo yoetwo ni riko ri hau thiini nuthu ya 10 by 10 iyo yoetwo ni riko igatigerwo 5 by k andu aya othe riu ri ona tukiugaga atia ri bata wa Bwana Gicove uikarete ri yaku nene ri na aya matire na gwa gukoma no uko ukiona thayo kweli no uko ukiona thayo riu turauga nitu ona aya ri ona aya nitu kunyitanira nao nyumba ya ikambiriria rucio na ningwende gucokeria ngatho andu acio othe metumite tondu gutire mundu turahurire thimu mchungaji kana tiguo ngugi gutire mundu tuhuragira thimu na gutire mundu tuhurire thimu ni mundu na wendo wake akaigwa na twikuria mundu gwitwo ngugiri aratuthakiire karugano kamwe ka wira ka mutumia wikuria Netherlands mutumia ahinde ngugi eririe andu angi taya akirai mutumia mundu ungiota guteithiriria ni ateithiririe mutumia uyu mutumia ucio araugire ati mundu wari na thiri wake wa 100,000 muthenya uria atumire ciringi toi kana 2,000 kana 3 kana 5 akiuga nie ndaruta ihana mbegu cindeithiririe tondu nake he mundu ina mbeca ciakwa ikite atia murango ucio muthenya uyu ungi ekirirwo mbeca ciake ciothe ateguthie cira-ini ateguthie kwa wakiri ategwika uria ungi weka wega niwe weka atia na no wage mbeca cia kuruta no kodre mbeca ungiruta no ukinyukie ikinya ta wa Mbugua na nyina wa Karo ria guthi kwira mutungatiri uria ikinya ureka atia no kodre maundu maiki ungika no urugagire nyina wa Ngari ta uria wa Joy na itho wa Mwihaki matari metikira nyina wa Ngari atuike ni agwika atia ituri hamwe ndungiaga kaundu ungika no ko we ndungiaka no wike kaundu kau kangi riu ya nyumba yao kiumia giuku na ni mukanirirwo ni mutungatiri kanitha-ini naguo ni tukumuhe muthenya tuke tuhingure yao maikare wega na magie handu hega ha guikara nigetha riu nyina wa Ngari meririria make ma ngoro yake na matanya make maikare mucii mwega nigetha wa Ngari mone ha guikara handu hega turi hamwe uria ari na muthuri ni njui ni megugicoka uria no matingithura kawira mangikaga atia mangirutaga kana tiguo mundu uria matingithura ni ona mena hinya mangiona kaundu mangikaga ona no maheo kawira mundu ungikona kawira angihe andu ariku ici ni njamba ciina hinya na cia thukuma nacio ni ikunyitirira hau hangi na nikio tukite nigetha tunyitiririo nacio na ututigirire ati ni magia na hinya ikarai thi nyina wa Ngari thengio muno nyina wa Mbugua thengio muno nyina wa Karo kugerera kwi mutungatiri na ku make sure ati ndumiririo ni yakinya nigetha tuteithiririe mundu gwitwo nyina wa Ngari na matuike a guikara wega wa mwisho ndamwira andu aria mathiete maiguite ndeto ici mageka wega ni mekite wega na no marathi na mbere gwika wega mutungatiri ni ukuririkana kuria twathiete Nyeri kwi mutumia mheshimiwa he mutumia wi kuria Nyeri
witagwo nyina wa Kagoni tiretwa kuringana hau ti kuringana riu ti kuringana na twathire tukimurathimira ritwa riu tondu ni aiguire tari ithue amurwa nyina na akiuga gaka ngwenda gukarathima uguo mutumia na mabiacara make no reka wega muno andrathie ngiraga andu aitu ona mungiaga kundua nie ndrathie ngema mutikanyenderie guoya gundu guriku wethi ugatuane kuria ugutuana mundu gwitwo nyina wa Kagoni riria araiguire ati kwina mundu gwitwo nyina wa Ngari aratuheire migeke eno nyina wa Ngari ndorwa ri mitigaga nja akiingira kwao na tikugura tugurite tuhetwo ni mutumia ucio gwitwo nyina wa Kagoni na mutumia ucio ona atwe endagia migeka endagia migeka na kateini kuria Nyeri na ari na nduka nyingi muno na ni akoretwo na akiheo wira gutire kundu atangiheana gutire kundu atangisavu gutwara migeka na kateini gutire kundu atatwaraga bururi wothe wa Kenya wothe arauga no nginyagia guke migeka nyumba ki jeru kana tiguo ati uyu ni ri araheania ni ari ya mithemba yothe na arauga to arauga ona master ni akwigira kamugeka handu hariku arauga oro na njuki ni akwigira kamugeka handu hariku arauga ona kamuigua ni akwigira kamugeka handu hariku arauga ona wa Karitu ni akwigira kamugeka handu hariku kwanyitana Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jimmy. Happy birthday to you. How old are you now? Happy birthday, dear Jimmy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jimmy. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay, dear Ham. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Najimilia itamata. Najimilia itamata ni keki no ya birthday. Weka no weka ate. Awira wa madigo soma nitira keki. Tie mundu adirika nitira keki. Ndakarira kwa nyina wao. Thank you muno ni aria meciritio horo. Thank you very much. Tomere gerige. Thank you very much. Nyina wa Ngari harĩa nyina Ngari kuhiriria haria. Kwiriria hano watu maheo keki. Na mukurenga nake. Ukatunyita kahiu na haha. Nyina Ngari urio ngi. Na nyina wa Ngari ucio. Kwiriria nyina wa Ngari. Thego gedi gukwiraga arata Jimmy ni ariku no. Master ukaha turenge keki ino. Kamuigwe. Ni mukinyu. Kamuigwe ni arahikanirie hwai. Boka. Anahota guka. Aya nyita ikahiu. Keki ino riu ni yukite ni undu wa gitio kianyu. Happy birthday.
Thank you very much. Goromio nĩ nyina wa Ngarieri. Nĩo matũma heo keki. Kana tiguo? Gũkũ nĩ Thank you. Rĩu keki ĩrĩ haha tũtingĩaria mũno. Maũndũ marĩa ngwendaga kuga nĩ makinya hau. Thank you mũno nĩ arĩa meciria ũhoro ũyũ. Appreciated in a big way. And on behalf ya Promito, andũ othe a Promito, thank you very much. Mheshimiwa, Ngũgũ wa Karanja nĩ njũĩ ndangĩaga kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Mĩkora ndĩrigaga. Na arĩa angĩ othe, thank you very much. Ngũcokageria ngatho nyina wa Kagoni Kana nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa atũhete curtain na agatũhe mĩgeka na atũhete nĩ ndaigua atũhete nginyagia andũ a baratha master na andũ arĩa angĩ tũmũcokerie ngatho cia mwanya mũno kuma Nyeri mũtumia ũcio twathiĩte na mũtungatĩri Reverend Kahiũ twathiĩte na mũtungatĩri okuo gũthiĩ kũmũrathimĩra rĩtwa rĩa kana na gũthiĩ kũmũrathima na mũndũ wĩna maũndũ make ena biacara ciake ũngĩenda curtain ta kũrĩa gwaku kanitha-inĩ kana wĩra-inĩ wende curtain ũmũhũrĩre thimũ nĩ agũka na kũrehere o kũrĩa ũrĩ gũtirĩ kũndũ ta supplyaga thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya na nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgũ wa Karanja nĩ atũheaga nginyagia namba ciake nĩgetha mũndũ ũngĩenda services ciake ciothe na nĩ wona nĩ erutĩra ndĩmũcokerie ngatho mũno kũrĩa Gaitheri nĩ tũkũheo mũthenya nĩ mũtungatĩri rĩrĩa tũgũthiĩ kũhingũra nyũmba yake ũmũthĩ tũkũhingũra ya nyina wa Ngarĩ wa gũkũ na nĩgetha egĩre na nĩgetha tũrĩkĩrĩria hau na nĩgetha twambĩrĩrie kũrĩa keki rĩ harĩ cabi ona ĩmwe ndĩmũnengere official tũmũnengere official nyina Ngarĩ gĩũke rĩngĩ ũka rĩngĩ nyina Ngarĩ ũyũ ona ngeithi kũmwĩra ũguo rĩ nĩ ta cabi icio thĩtiguo rĩu on behalf ya Ngũgũ wa Karanja on behalf ya andũ a Promito on behalf yakwa na family itũ na mũtungatĩri na andũ othe wamũkĩre nyũmba ĩno kuma ngoro-inĩ itũ na gĩtĩo kĩnene mũno ũmĩhũthĩre ĩkũrathime rĩrĩa wĩkuo ũkona toro na ũgakorwo na thayũ na ndũkanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua wĩ nyũmba-inĩ ĩyo na wageni aku othe arĩa marĩceraga moka gũkũ makanyotoka na makahũna nacio ciana ciaku ithereme kuma ũrĩa mũkũrũ nginyagia ũrĩa mũnini Ngai akũrathime na gwĩke wega asante thank you mũno ngwenda gũkinyia hau tondũ nĩ ngũmwĩrĩte nĩ ngwenda kwĩhoya Mheshimiwa nĩoĩ atĩ ndĩ mũgeni wa gĩtĩo na nĩ njũĩ nĩ mambĩrĩria kwaria njokie ngatho mũno haha nĩ ngũtigĩra MC no mũigue mwĩ mũciĩ nĩ tũkũiguĩte nĩ mũroka ona mũtungatĩri nĩ event ĩyo ũguo nĩ tũgũkiumanie no ndĩkĩmwetere ndagĩka cigana na mũkorwo mwageithania ndĩ gũkũ at least nĩgetha mageithanie mwĩ gũkũ igua imwe mũciĩ rĩrĩa gathe wanjeria tarĩ kuo nĩ ithuĩ twĩkuo ũguo mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire ke ngũcokerie MC nĩgetha you take from here thank you tumpigie makofi tutigũikara mũno nyina Ngarĩ ũka haha ndagĩka ĩmwe nyina Ngarĩ hiũha nyina Ngarĩ ũka nyina Ngarĩ ũka nyina Ngarĩ atũgeithie
o gutugeithia tu nigetha turikiriri tuguthi henya mberethi. Mwathani agocwo, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nancy Wambui, na nĩ ngirĩrĩirie mũno gwĩciria ndĩratũra kanyũmba karauraga, no Ngai arauga atĩ nyũmba ĩyo nĩ nguma yakĩrwo ĩngĩ, no nĩ njokeirie ũrĩa Kagoni ngatho, auga nĩ ekĩte wega gũthondekera kamũciĩ kega, kuona ha gũkoma, ndiratũraga njuragĩrwo, aurĩrwo nĩ mbura, nganagĩria iraĩ maĩ, ngacoka ngaga gwa gũkoma, mbura yaura, ndĩrogoka haha ngetha harĩa ngũkomera, ndore kana nĩ ngũtiga kurĩrwo, na noguo ciana ciakwa noguo irekaga kurĩrwo. No nĩ njokeirie ngenete mũno ngacokeria Ngai ngatho, nĩ harĩa ndĩratũraga, Mwathani agocwo. Amen, amen, amen. Ugai Jimmy Kagoni abarikiwe. Kiwe. Thank you. Otoguo moigwa ngugite kuma hinde twambirie ministry ino nĩ nyũmba itu ya 64. Next week Jimmy Kagoni turathi kundu gwitagwo Kahatia guthi kuhingura nyũmba. Friday wengi tugaoka guku kwa nyina wa ngari kumuhingurira nyũmba. Friday rengi tugathi kundu gwitagwo Mukuyu, na Friday wengi tugathi kundu gwitagwo Kandara guteithia andu aitu moime minyorore manyitite ya thina. Ngai nĩ arutite wira kana ndarutite wira. So nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio tũrathi na mbere na kũruta, na andũ a itũra rĩrĩ na arĩa angĩ othe tũthi na mbere na kũruta wĩra wa Ngai, na tondũ ndikwenda gũikara mũno maingĩ, nĩngwenda gũcokeria ngatho partners othe na arĩa matwĩroragĩra mwĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri witũ wa Kenya, ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtũheaga na njĩra ya kũrũgama hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkena mũno, tũcokie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio mũtũheaga. Ngai witũ amũrathime. Nĩngwenda na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno, ndiramenya kana nĩ mheshimiwa City ũgũkorwo haha kana mheshimiwa Ruiru, twanathie nake niwe tuhingurite nake nyũmba nyingĩ mũno. Mheshimiwa Gicobe kwa ũyũ nĩ tuhingurite nyũmba o 10 twĩ nake ũyũ, na nĩ mũthuri mwega mũno, nĩ mũhonoku, na nĩ hingaga kũrĩa na kũnyua, nĩ mũndũ wendete Ngai na njĩra nene mũno mũno, na nĩ njũĩ nĩ akona Ngai na maitho, ũndũ ũrĩa itoĩ kana nĩ magatũrania hau noho itoĩ. No kũu kũngĩ nĩ agetindĩka. Mheshimiwa ũkorwo haha handũ-inĩ ha Gathe wa Njeri unyite andũ aya ũgeni, na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Tumpigie makofi. Karibu sana sana. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, na niĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩyaria ona matu-inĩ no ngeyarĩrĩria, githĩ tiguo? Asante sana atungatĩri aitũ, twĩna Reverend Martin, Reverend Kahiũ, o hamwe na atungatĩri arĩa tũkĩrĩ nao, o hamwe na mũno mũrata witũ Mheshimiwa Kagoni, manyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, na andũ othe a itũra rĩrĩ na family ĩno ya gũkũ. Mwathani agocwo. Ngeithio ũguo tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndarũgama mbere yanyu hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Kagoni ekwaragia, augire marĩtwa, hauga hena mwanake wĩtagwo Ndĩndĩ, acoka aiga kũrĩa Nyĩrĩ kwĩna ũngĩ wĩtagwo Kagoni, no auga atĩ marĩtwa mau mothe tũmaigua no tũmatigie oroha. Rĩu na niĩ rĩakwa mwarĩigua mũrĩtigie oroha, njĩtagwo Rũirũ ta taũni. Mwathani agocwo. Na niĩ nĩ njũĩ andũ aya othe me haha mũrĩ ahonoki, githĩ tiguo? Githĩ mũtirĩ ahonoki? No ndauga rĩtwa rĩakwa Rũirũ-rĩ, amwe manjĩraga njĩtagwo Rũirũ Mĩako, na ndĩragĩtungata ta MCA wa wodi ya Mbiri hara wa hakuhĩ na Murang'a town, na koguo nĩ niĩ njĩkuhĩrĩirie mũciĩ ũyũ wa Gaturi, na koguo nĩkĩo ndakĩheo wĩra ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ, nĩgetha ngĩtuĩke wa gũkaribisha heshimiwa arĩa tũrĩ nao. No ingĩthi kũndũ gũtarĩ na ahonoki, kũndũ andũ hihi ndĩraigua nĩ ta marora gacĩra hanini, njuge njĩtagwo Rũirũ, either mauga njĩtagwo Rũirũ atĩ tondũ ndĩ mũirũ, kana angĩ makambia kũnyinĩra atĩrĩrĩ, airĩtu a Rũirũ ngwĩre. Inyuĩ no inyuĩ ahonoki na ndĩraigua mũkiuga ti kidogo. Koguo njuge nĩ ngatho, na tondũ ndikwenda kũraihia mĩario, njoe mweke ũyũ rĩngĩ congratulate Bwana Kagoni. Bwana Kagoni ona tondũ andũ aingĩ hihi matangĩkorwo makĩmenya, itanatuĩka MCA, ndatungataga ta mũtongoria wa youth wa kanitha-inĩ wa Catholic mbeũ njĩthĩ, ndũgamĩrĩire diocese itũ ya inyitĩte Murang'a county na Kirinyaga county. No mũno nĩ ndakoragwo ngĩtongoria kũrĩa parish ya Cathedral na nyumbũre, tondũ gũkũ nĩ njũkire ndute ũira. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kagoni, hĩndĩ ciothe ndĩna mbeũ njĩthĩ, mũthuri ũyũ nĩwe ndetaga na agoka agatũnyitĩrĩra. Mũhũrĩre irũĩ tafadhali. Na koguo kuona atĩ nginya ũmũthĩ nĩ arathiĩ na mbere
kuhingia undu ucio. Mheshimiwa Kagoni, asante sana. I have always valued na ngoretwo njikena muno ni tondu ciugo ciaku ni cia goro. Ndamenyaga hindi ria ndirenda muthenya uria ndirenda mbeu njithi icanjamuke, muthenya uria Ruiru arenda aume ambe athi handu. Ndamenyaga muthenya ucio ngutigira murata uyu wakwa gwitwo Kagoni tondu ni ndamenyaga andu acio ni mekurorwo wega. Koguo ngoro wethi na mbere ukorwo ni ugaruriire mucii uyu. Eka rwimbo karainiro karaigaga ati mere mone karero atia mere meke atia site ndo ndithina karwimbo kaugaga gaca mirongo bas ha rwimbo ni site tuteithagia. Ni kuri hindi andu mangierirwo guku ni gukagaruruka. Yes, kuri hindi andu matangieciritie ati mucii uyu ni urigaruruka, no riu kwina wira ati Ngai uria uri matu-ini ni iguaga mahoya na mucii uyu ni utuike wa kugaruruka. No njarie ihinda inene no tondu ndikwenda kuraihia miario gukorwo ni twiga hena handu tukwenda guthie. Ndimwire ni ngatho na Mheshimiwa Kagoni ni undu wa ikinya riu ringi murakinya mucii ucio ungi murakinyukia. Itikirai Ruiru atuike murata wanyu na nigetha nani nyite itemi ona ningi menya hari mucii twageria guteithia kana tiguo. Njuge ni ngatho. Joe mweke uyu nikaribishe Mheshimiwa murata wakwa. Ni ndaheiro weru gwitu ni mweru muno family itu turi othe, no ni hari njamba ya haya kuria kuma Kandara kuma Gatanga. Murata wako aheiro raihu etagwo Mheshimiwa Gicobe, mpigieni makofi aweze kutusalimia. Thank you muno Mheshimiwa Ruiru. Murata witu gwitwo Kagoni, Mheshimiwa Women Rep mtarajiwa, Mheshimiwa Grace Sete, Mheshimiwa Ruiru, tugateri murata wako gwitwo Kahiu na mutugateri ucio ungi itanamenya uria etagwo na mariri nda maitu ina ngari na family yaku na nyina ngari ucio ungi ndigwa hena nyina ngari ungi na riu andu othe arata na andu aitura muriega mwathani agocwo na reko tuma na mahinda maingi tiga riu turathie kundu kungi nigetha tucokerie Ngai na tukenanire hamwe kwa kahinda kanene. No tuguthie hoteka tukwaria na njira nguhi ni undu wa mahinda uria maikaire. Jimmy witu wa mundu mumu muno no ko ni muona Jimmy arero keki ekwenda kurira kabuti lola ejo yoti lola maidoni mauba tutoria rero keki kaundu kau ni jo mutina menya no ni ngugite ndaumira ni nguga tondu ti wa mundu mumu no ni ndona ni mundu ngiririo ni kanyamu kanini ni Jimmy ndira korwo njukite programine yaku nyonagira Facebook na Mheshimiwa Sete akajira no ni umuthi ugondoka ni ndi uirama na ni ndi mutongoria na ngikiri maundu maria ngikaga gwitu tutigiaka gabara na tugagateithia no ndi ndathie handu undu ukahutia ngoro urenda hutio ngoro ni giko giki uira wa nyina wa ngari wa second 30 ciugo icio auga cia gukurathimithia na cia kuga Ngai akurathime gwiciria kirathimo kiu guti mundu ungihota gukieheria because I can see the sincerity in it na kuria family no yaruto na haria yaikara. The difference we've made in that life is just so encouraging. Nitugikara thi Jimmy onani unyo ni egacira kauto no nyende onani gukagera because I'm so touched for real. Nindaigua ndahutio na njira nene muno onani ni ngiakirira tawe ndigitie hanini. Njitagwo Gicobe wa Batia ni thuritwo kundu gwitagwo Kariara ward ikoragwo kundu gwitagwo Gatanga constituency niwe hingite Murang'a county mwena uria wa kurigania na Kiambu na mutukia ngatho ni turigia mahinda maingi tuke twaranirie tondu ndona ni ndarora mothio mau ndona mwina maundu mungienda twarangie tiene uria mahinda hatari namo ni ndigicoka nigetha twarangie. Thank you muno Ngai wa moya murathime. Iyo nyumba wengi ni iyo ni anyi na ngari niwe gwakwo niwe ranjiriria wekago ni ngagwikiria 20 nigetha ngigure mabati nigetha nyongere nigetha nani riria ndigwita Gatanga riu ngakitiga guconoka kahota guka. Thank you. Tugateri itu arata kwa muno Reverend Kahiu, Reverend Martin, Jimmy Kagoni my mentor, nyina wa ngari eri na muno aria matumite tuke Ngugi wa Karanja murata wakwa muno na andu arata kwa Gaturi muriega ringi
Mwathani agocwo. Tutikiuaine muno. Gindi giukangite guku. Ndugu niki? Ni makinya njitagwo City hihi ni wandu wa mundu uri uriganiirwo na thuritwo kuria Kanyanya-ini na ni nyendete Mwathani muno ni undu wa kuhonokia. Ndungataga ndi muhonoku. Ndi murata wa Ngugi wa Karanja na Jimmy Kagoni na wira uria ndutaga ndamentirwo kana kuonio kuruta na gufaririra ciugo na maundu ni muthuri uyu wakwa nyuwitagwo Jimmy Kagoni. Nikio na niria mami witu athire kundathima nigetha nyumagare anjeri uthi ucarie arata ega na arata mena Ngai muingi na arata mateithanagia na manyitanagirira na nikio ndagwire moko-ini ma Jimmy na moko-ini ma Ngugi wa Karanja ni ndahitirie ni arata ega gituega njerage nao na ni ndimafuataga maundu maria mareka na ni supportaga tondu uguo niguo kwagiriire kwiragwo mundu uria okundanagia tumai mundu ikaga ndu mwega njamba icigithĩtio irathimwo Jimmy Kagoni Ngugi wa Karanja Ngai witũ mũrathime na toguo mwahoerwo Ngai ndakanareke mwage na family cianyu ciana cianyu iria mũrarera Ngai acirathime na cikinyie kuria ciendaga gugakinya nyina wa Ngari ucio wakirwo nyumba no cio ngi ugwakirwo ona ucio ngi ugakirwo rucio ona ria tuheagwo basari Ngai ni agututeithia na ukuheo umuthi rucio twike muteithania githe tiguo kana mwana waku atwike muteithania nduraheo ni undu wa thina uraheo ni undu wa roho mwega wa guikarania mundu na uria ungi toria mandiko matwathite na toria Mwathani Jesu athiaga gikaga atia akora mundu nitukwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa kuririkana family ya nyina Ngari na Ngai ni kumurathima na Ngai ni kumwika wega nginya haria mutakinyite Ngai amukirie ithu tutika maundu maingi nyina Ngari na ndugeterere gutuona kundu guku hindi ingi wira uria turahetwo tukurutire riu ni twarikia na kiria giatuma turikie tondu nyina Ngari uria ni atwetereire ciganagira macako thenya wa rucio niguo tukambiria nyumba ya nyina Ngari nyumba ya rumu 4 na tumwakire riko na kioro na bafu na tukamihingura riu tiga wiki no Friday no iroka iri ingi niguo tukahingura mucii waku na tuke twire Ngai ni mwega tondu Ngai ni ukorwa kuririkanite na njira ya magegania koguo tuthi na mbere na kunyitanira no ucio uranegena na no ndimutigire kirumi njuge ndakana kome uriri ni Fresha ni ahorere njuge atiriri tugathi kuhingura nyumba yo Friday nigetha mutumia ucio nake tumwehererie giconoko aikarage ta andu aria angi nigetha ritwa ria Mwathani rikare rigikaga atia rikigocagwo ni tondu wa uguo muthi na mbere na kuhoera mwanake ucio wanyu na tondu andu mamutoi ni ati Jimmy guku ni twakangite nyumba nake ire tiguo muticiui wiragwo atiriri hoera mwana wa neighbor to no uregwo ni guteithio ni ucio uciarite uteithio ni ungi nyina Ngari kago ni mwana wa guku no ni mwana wa itura riri akigeria gwika maundu maria mangi mothe ndiri ndona mundu passionate na itura reo mutungatiri kahiu ta mundu etagwo Jimmy Kagoni ona ni akini challenge ni mwenyewe to ni ndiathia gicagi athia riu gwitu naguo mucii na ni ngithie kuu guothe ngiuga gwetho nyumboro yothe ya ndoro kuu ciothe iria ciari kuu ciothe turaka ta ithathatu ciothe cirathira riu gwitu gicagi ndungiona nyumba ya ndoro gwitu gicagi ndungiona nyumba ya ndoro na mundu wa ndutire uhoro ucio ri ni Jimmy Kagoni no ngieciririe kamuigua the mutimoi no ngieciririe mundu ucio ni agatika bururi mugima ni andekeirwo mathabu mothe na agacainirwo uhoro wake ni wikite atia no ngieciririe njuki no aikare nyumba ya ihiga tondu uguo niguo Ngai ekaga agiuka gucerera andu aria mamwihokete kuo tuthi na mbere na kuhoyanira tuthi na mbere na no ngieciririe kwa wakaritu ni gugekwo hiki no ngieciririe ithe ti Ngai ni arutite wira wa magegania muno na ni tukugoca ritwa ria Mwathani na ni ngwenda ndimwire Ngai athiaga kuria atangioneka no eke atia tondu ni Ngai wa andu othe na ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio muthi na mbere na gutuhoera mundu gutuhoera hwaini wa muthi ndukahoe maundu maingi muno uhoyoka oya guoko wega one ugweko ni gutuhoera ni tugucokia ngatho
kaundu kau kangi nigetha njiteitha wa kĩũria ũke ũtũgeithie ndagĩka ĩmwe nigetha warĩkĩrĩria gũtũgeithia thimũ ya mheshimiwa neana haha nigetha atwarĩrwo na nĩtũkwenda gũcokia ngatho. Nyitha wa kĩũria ũkorwo hato nĩ woka ũrũgamĩrĩre andũ itũra ũgũtũgeithie tu tafadhali ũka. Na ndona nginya mwĩna charity wa Mothers Union na nĩ kanitha wanyu we nĩ ũkũmenya. Nĩ wega mũno MC atungatĩri aitũ na the leaders na andũ a Gaitheri na ageni othe arĩa mũkĩte, mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega, njĩtagwo Jack Mwangi wa Ravani Kĩũria. Mwathani Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Ngai nĩ wa magegania githĩ tiguo? Niĩ nderorera mawĩko maya ndĩrona o mwathani o toguo kwarĩtio gũtingĩeciririo mũciĩ ũyũ no kũrũgame mũciĩ mũthaka ũũ, mũciĩ wĩna riri. Githĩ Jimmy ndarutĩte wĩra? Ona arĩa tũthuraga mathiĩ mbunge rĩ manaruta wĩra ta ũyũ? Niĩ no kũigua ndĩte Jimmy mũno na ngahoya Ngai amwĩke wega, amwaramĩrie mĩhaka, amũrathime. Na Ngugi wa Karanja, Ngugi, thank you very much, you are good MC. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũnyitĩrĩire Jimmy mũno maũndũ-inĩ mothe na nĩ tũkwendete mũno na nĩ ũtũkenagia mũno. You are a good guy. Ngai witũ agwĩke wega, eke Jimmy wega na arathime Promito, yarame kwarama na nĩgetha ĩthiĩ kĩrutaga mawĩra maya. Nĩ wega mũno. Thank you very much. Asante Gucia nĩ warũgamĩrĩra nginya charity na nĩtũgũcokia ngatho. Niĩ he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie mũtungatĩri Kahiũ na nĩ ũndũ nyonete Ngai agĩka na nĩ njĩra Martin. Niĩ ndingĩkũgeithia ũguo thĩne, niĩ ingĩkũgeithia no nginya ũthereme, no nginya na Ngai nĩ approve-ĩte ũguo akonania andũ arĩa ndehagĩra nĩ atũmaga mathereme mũno na njĩra nene. Ũmwe wanyu arĩ ũyũ na Ngai nĩ andeithĩtie na akahe wĩra mũingĩ mũno wa gũteithia andũ na kũruta wĩra twĩna Jimmy na nĩ hotete gwaka andũ aingĩ mũno. Ndeigũgũ nĩgetha ndũgathiĩ ta kũgeithĩtie, ndũgathiĩ ta kũgeithĩtie, tondũ niĩ ndiĩ ndageithia mũndũ akaga gwĩka atĩa. Ta rĩu nyina Ngarĩ ndaiga ndĩna confidence atĩ nyũmba yake tũkahingũra tiga Friday no ĩrĩa ĩngĩ ĩndĩku na indo ciothe tũmwĩkĩrĩire na ingĩre nyũmba, indo ciothe iria wĩngĩciria no tũkũhe twagwĩkĩra kũu thĩinĩ nĩgetha rĩtwa rĩa mwathani rĩgocwo. Na nĩtũkwenda gũtia mũno, tondũ ndikwenda kũmũiga haha nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ. Mũtungati nĩngwenda kwĩra gwaku Paris, ndiũĩ kana nĩ ũkĩndugĩire gacai, ndiũĩ nĩ ngũmenya kana wĩ mũtana kana ndũrĩ mũtana, nĩ ngũka hau ũguo. No he ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩhoya, ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie ndinamũrehera kamũtu ũmũthĩ, na kĩrĩa kĩgirie nyambe ndĩmũrehere mũtu nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ ngũmenyaga ndĩna mũrigo mũnene wa gwakĩra nyina Ngarĩ. Tondũ you can imagine nyũmba ya rumu 4 tumwakĩre riko na kĩoro na bafu, cirĩ responsibility nĩ cia gwaka. No ndiretigagĩra tondũ no na nyũmba icio nĩ nyingĩ mũno gwaka at the same time. No nĩ ngwenda kũmwĩrĩra ta mũndũ mũgima. Tarora Friday nĩ ya mweri cigana? Friday nĩ ya mweri cigana? 26. Mweri 26 Ngai atũiga muoyo. Na mũtungatĩri Kahiũ toima hau tũgathi gwakwa ndĩna ageni the same day. No ririkane unity. Nĩ tũkahingũra nyũmba ĩyo na ngĩcenjia mũtungatĩ nĩ tũkũmwĩra anĩrĩre na hĩndĩ ĩyo niĩ ngamũrehera mũtu. Nĩ twaiguithania hau. Mũtingĩhũra rũhĩ. Mũthenya ũcio nĩ ngamũrehera mũtu. Mũthenya ũcio wa mweri icio tũgũbanga tũkĩhingũra nyũmba ya nyina Ngarĩ. Tũthiĩ twĩke celebration ya kuona mũndũ akĩrutwo kanyũmba ga 10x10 agĩtwarwo mũciĩ. Nĩ ngwenda wĩke ũndũ ũmwe tu. Ona wa gũtwĩkĩra maũndũ maingĩ, just pray for us. Hoya. Etiguo. Ona weka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Hena mũtumia wetagwo Hana wa Fanueli. Erĩtwe gũikara tu muoyo na ndagathiĩ kaburi-inĩ atonete gũciarwo kwa mwathani tu Jesũ Kristo, na wĩra wake tu warĩ gũkũhoya nĩgetha kĩũndũ kĩu gĩciarĩke. Ndikana wanyita. Rĩu nĩ ngwenda kũmũtũma wĩra. Mũthi na mbere na kũhoya nĩgetha kĩũndũ kĩu twerera nyina Ngarĩ gĩciarĩke na agakĩona na maitho make. Tondũ kũndũ kwĩna andũ mangĩigua ũguo, tondũ kwĩna andũ a Ngai aga kwagaga gũrũki.
na andũ akwa maithe matikire kũndũ kũrĩkũ. So tũthi na mbere na kũhoya nĩgetha mũthenya ũcio Karang'o nĩ ndakuona ũtherete ũkaũngeithie. Ni rĩu niĩ ndindĩkanaga na andũ ta aya ithe wa kĩũria. Ta rĩu nĩ mũrata wakwa. Ũcio ũngĩ tuma nake hetagwo atĩa? Mĩguĩ rĩmwe nĩ ta ndamũingata. Aha. Ĩno wahikanirie. Aca. Nĩ ũrenda mũndũ? Ĩno nyende. Ũhana atĩa? Mũirũ. Karang'o ithe onake to wende mũtumia. Ena ciana cigana? Ena ciana 2. Ciana 2. So thank you, nĩ mũrata wakwa mũno na Ngai oneka kũndũ kũrĩa ũtangĩoyaga keki ya horume. Oyaga keki. Andũ arĩa muonaga tarĩo makarĩa marĩa thutha, Ngai nĩ agatũma marĩe mũikarĩte thĩ ũguo tondũ Ngai nĩ wa kwĩhokwo. So onawe ndenda kũrĩkĩrĩria ciugo ici cia Mwathani nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩgetha negere mũtungatĩri atũhoere ciugo cia mũico. Ngwenda kũmũringĩrĩria atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Mahoya nĩ macenjagia maũndũ. Maũndũ marĩa ũhoyaga tu na ũturĩtie maru hatarĩ mũndũ gũkuona, Ngai nĩ akamahingia na ndũgathiĩ kaburi nĩ atakũhingĩirie. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtugi. Ona gĩkorwo wĩ haha nĩ ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, ũkaigua ũrĩtwo nĩ mwĩhoko, ũkaigua ũraigua nĩ ũkinyĩte mũthia. He ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ Ngai witũ ti mũndũ nĩgetha henanie na ti mũrũ wa Adamu nĩgetha henanie. Mũthenya ũmwe nĩ agagũcokeria mahoya mau marĩa ũtũraga ũhoyaga tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩĩ tuige mwĩhoko witũ harĩ Ngai ũcio ũcenjanagĩria mũtũrĩre. Kuma kagoni thutha gũtingĩgũteithia, Ngai nĩwe ũngĩhota gũgũteithia. Ona ũngĩnyuma thutha ndingĩhota gũgũteithia, Ngai nĩwe ũngĩhota gũgũteithia. Jeremia 17:5 oigaga atĩrĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ, kana akehotora ehoke hinya wake we mwene. Mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo werũ-inĩ rũng'ũrĩ-inĩ rwa cumbĩ, kũndũ gũtangĩkũra kĩndũ na gũtirĩ wega ona ũrĩkũ angĩona. Mwari wa Tayo. Thogora wa muoyo wathogorirwo no na ndiarĩ wa mwĩrĩ ndiabatiĩ gũtũra ndagĩrĩire gũkua nĩ kona ĩngĩrekerwo mehia gĩkirĩrĩria ganu wakwa wothe ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo mũtharabai-inĩ nĩho ndahia makwa mothe mathirĩire. Gĩkeno gĩakwa nĩ thayũ ũyũ ndĩ naguo, ciothe ndacirutire Kaivarĩ. Kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora, nĩ kĩnogagĩrwo nokĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame. Mũndũ tarĩ wehia akĩambwo mũtĩ-inĩ, mwana wa rwendo Ngai akĩreka ngue. Ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo mũtharabai-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo, ciothe ndacirutire Kaivarĩ. Mũtharabai-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo, ciothe ndacirutire Kaivarĩ. Isiraeli maringa iria itune
nimeoneire magegania ma Mwathani tondu thu ciao iria cimĩimĩte thutha Ngai onire nĩ wega manine na mai tũine rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ tondu kĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria ningĩ maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩwe wetagwo Miriamu nĩwe woire ndarama akĩinĩra Ngai tũine rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai-inĩ ndũhũra ikaro kega wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai-inĩ tha na hinya wake Ngai nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo Jesu he muoyo Jesu he muoyo he muoyo Jesu he muoyo he muoyo Jesu he muoyo nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega mathiaga wega mathiaga wega Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega matekũhĩngĩcana Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega mathiaga wega mathiaga wega Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega matekũhĩngĩcana Jesu arĩ na ndinabatara kwĩrwo ndĩ gaturi tondu andũ amwe ndona makĩhĩtũka nĩ matigĩte tũkũ twa 30 angĩ magatigia twa 50 angĩ magatigia twa 40 no aingĩ me sawa amen no agĩkorwo gwĩ hĩndĩ tĩri waririe kinyume na ũrĩa Ngai endete igũrũ rĩa ciana icio twenda kwarĩria tĩri ũyũ ũigue atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkuoherwo destiny kũndũ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ andũ gũkũ magũtũra na thĩna tĩri ũyũ twaiga ũmohorithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ciana citũ itikwohwo nĩ tĩri ũyũ hĩndĩ ĩngĩ twamatangathĩra na tondũ kwĩna kĩonereria gĩa atĩ andũ a gũkũ no marerwo gũkũ na Ngai amatue kĩndũ ona arĩa mangĩkorwo marĩirio ciugo njũru makĩohwo nĩ tĩri ũyũ kũgerera kwĩ maguta marĩa tũitĩrĩirio na ndungata ya Ngai ĩrĩa tũmĩtwo kũndũ gũkũ Reverend Martin twatangatha andũ acio makohorithio anake aitũ makohorithio airĩtu aitũ makohorithio mĩciĩ itũ ĩkohorithio athuri aitũ makohorithio atumia aitũ makohorithio mahiũ maitũ makohorithio ũrĩmi witũ ũkohorithio tũtikwohwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩrĩa Ngai atũmĩte araika moke kũmenya atĩ kũndũ gũkũ no nginya andũ mohorithio ona atangatha mohorithio hamwe na kũrĩa moimĩte Ngũgĩ wa Karanja oimĩte Kĩmende ona kuo twaiga andũ makohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha twaiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirohwo rĩngĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrathimanaga tũrĩ a Ngai ũrĩa wambararanagia ndũmwĩre akwambararie ndũtumũre kanua waku ndũmwĩre Ngai ũka ũnyambararie Ngai ũka ũndirikane kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa kũhingũranĩra mĩrango Ngai ndagũthaitha ona niĩ ndũkahĩtũke ndũkae kũhĩtũka ndũkae kũhĩtũka ndũkae kũhĩtũka ndũmwĩre nĩagũthikĩrĩirie Ngai ũcio arĩ tha nyingĩ na nĩkĩo agũtigĩirie mweke agakũhe muoyo nĩ tondũ ndarĩkĩte
ndarĩkĩtie nawe, ndarĩkĩtie na mũciĩ waku, ndarĩkĩtie na ciana ciaku, ndarĩkĩtie na mũthuri waku. We nĩwe ũrona tarĩkĩtie nawe. Nĩamũririkanĩte andũ a gũkũ. Ngai wanyu nĩamũririkanĩte na nĩokĩte kũmũruta irima rĩ mũro. Eyadabagadĩrĩbũcatarabahanda. Ũguo nĩguo twoka gũtangatha. Roho Mũtheru wa Ngai ũtũtũmire kũndũ gũkũ Ngai, nĩ tondũ nĩkuo wĩra uma. Woka mũthamaki mwega kwarĩria andũ aya atĩ no ũmarirĩkanĩte, atĩ no ũramarirĩkana. Ciĩko ciao Ngai nĩ igũkinyĩrĩire, na nĩkĩo maiguĩrĩire tha ta ũrĩa waiguĩrĩire Philadelphia tha. Ũkĩmarirĩkana, ũkĩmetĩka, ũgĩũka kũmaruta irima rĩ mũro. Ona aya Mwathani ũkomarute. Yadahazete yadiana mayande yera ezaeta rabaganda. We declare your faithfulness upon this soil in the mighty name of Jesus. Magogona Maria Mother Maduma Manea Balaria Kodogoko Negada Moheria Dwaya Destiny Toka Komoina Garu Nareu Java Gaiwa Matweda Toata Gada Mura Gomuero Oriora Higura Tora Rere Nagotire Modwana Mogeo Higa. They know are to are Jesu. Jehova Ngai wa matuire, rathimĩra andũ aya wĩra wa moko mao, rathimĩra andũ aya wĩra wa moko mao. Jehova Ngai wa matuire, arĩa mendagia indo ingĩthũkia ciana ciao, macenjanĩrie mawĩra na ũmahe mawĩra, marĩendagia mũtu, marĩendagia indo cirĩteithia ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai wa matuire, ithuĩ wĩra ũrĩa ũgũtwĩtĩire tũrute nĩ twaruta, nĩ twagũtiga kũndũ gũkũ Ngai, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũthamaka, thamaka, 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 thamakĩra afya ciao, thamakĩra mĩtũrĩre yao, thamakĩra mahiũ mao, thamakĩra mĩgũnda yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ marĩhandaga na makagetha, aya nĩ marĩhandaga na makagetha. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩũkagwo nĩgetha andũ merorere ũrĩmi ũrĩa Jehova Ngai wa matuĩne ũkũrĩmwo nĩ andũ aya. Tĩri ũyũ ndũkahunia, tĩri ũyũ ndũkamarehera maithori, tĩri ũyũ ndũkũmanyihĩria matukũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe metanĩtio na tĩri ũyũ Ngai, kũrĩa guothe marĩ nĩ twamarĩria. Jehova Ngai ũkamarathime kũgerera kwĩ rĩĩtwa rĩaku itheru ya Jesu Kristo. Jehova Ngai wa matuĩne, kĩrĩa gĩothe kĩrĩbataranagia nĩwe ũrĩheanaga. Twatangatha gũtuĩkania kũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa othe Ngai ũrabatara gũtũma ambĩrĩria kũmagithia thayũ nginya matuĩke part ya ministry ĩno wherever they are, oh God, in the mighty name of Jesus. Ngai ũrĩ mwĩhokeku, Ngai ũrĩ mwĩhokeku, Ngai ũrĩ mũigua-tha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Gĩtumumu gĩetagwo Baritimayo atũrĩte arĩ mũtumumu, agĩgwĩta Jesu mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Kwĩ mũndũ waciarĩtwo ategũthiĩ thĩinĩ wa atũmwo ithatũ, atũraga kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ, ahoyaga thendi nĩgetha one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũthenya wake ũgĩkinya. Na tondũ nĩaikarĩte kĩhingo-inĩ gĩthaka, gũtiamakanagio cong'i wake na ruo rũrĩa ageragĩra. Ta atĩ nĩ kwarĩ na ndungata cia Ngai, Petro na Johana, metĩtwo thĩinĩ wa ministry ya gũgũkua na kũhoya, na rĩrĩa mahetũkaga magĩkora kĩonje kĩrĩa kĩa mahoya thendi, Petro na Johana makĩmera ithuĩ betha na thahabu gũtirĩ twĩna kĩo, no kĩrĩa twĩna kĩo nĩkĩo tũgũkũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hoya kĩbarĩ wĩtware, hoya kĩbarĩ wĩtware, reke andũ aya moe ibarĩ me
tware reke andå aya mambie gå thiä reke andå aya mambie kuona reke andå aya mambie gå therema reke andå aya mambie kå gacä ra reke andå aya morä thä inä wa nyå mba ya kå theru aya Jehova Ngai wa matwä twaiga matikå gonderera rä ngä nä makå rä ra nyå mba-inä ya kå theru nä getha magå thathayagie hamwe na ndungata ĩno yaku å tå mä te kå ndå gå kå wona moya moko bå rå ri å kagä a thayå wona moya moko bå rå ri å kagacä ra wona moya moko tå gathiä na mbere